wonire nĩ wega kĩreke warĩrie atakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi anyuĩ na mũnene wanyu na tũragathinwa tũragathiĩ igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Thank you so much. Etagwo Ellie John. Rebero retagwo dietiga kuga ni wega fafa ino ni reggae cover ni Saturday na ni Saturday tariki 11 mweri wa 10 mwaka wa 2025 reho theore ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwina FM ceceni yaku kuna watidatia wa matha. How is your Saturday evening? Ne umagarire guthie mabura guthie uthoni guthie hiki guthie giathe na mare mangĩ mothe kana watida mucie karibu sana muthenya wa Jumamothi githake na kinya haha gikoragwo githake ahutia mundu caria karamu gaku caria ibuku riaku na Biblia yaku niguo twamukira mohoro ma thaa 4 tuke na tafarira ya ahutia mundu na university by the way. Karibu sana tu live mwana wa Facebook page yetu itagwo Inoro FM, YouTube ni Inoro FM X ni Inoro KE, TikTok Inoro FM koguo thethie wamukira umemerekio uyu na njira ya imwe kwa imwe no tuke murata witu Etogwo tu thie kure kwa tutu 989 ucio ni mwena wa SMS ukiamukira mohoro ma thaa 4 emato kureherwo ni Jeff Muga wa Waithira koro ugitika register reke tumenye we traire tafarira utia mundu imwe no reko reke tumenye we watidatia wa matha unega karibu sana jetagwo wa Karede na muthikiria ndi mwega datida thayo geto ngamenyererwo agareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo reke twamba tumenye uria gwatida bururi-ini na kuraya na Kenya tugicokereria akirigitha kia utie mundu no perendaya Jeff Muga wa Waithira haha ni thaa 4 cia hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae moge ne motare Inoro FM Inoro hwaine. Atongoria mung'ethaniro gukirira President William Ruto makiuga no uratheremia uteti wa kindurire goko bururi-ini. Minister Oparanya augite thirikari ni iheanite kugacirithia ruhonge rwa kahua kugerera kigina kia World Bank na mundurume kuraga mutumia wake kaunti-ini ya Nyeri na gucoka gwethara. Ndio waweza kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Na hakuna sehemu ya Kenya haitaachwa nyuma ati kwa sababu ya vile walipiga kura. Ndio mnaona nchi yetu hii, there's only one thing that is working, looting the country. Hiyo ndio kazi tu inafanyika. Wizi. Aranjira, yeni ona tuguthira ithu ona ciana ni ndenda guthie gucirikiria. Yamwe we ni ugurukite we. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Atongoria mung'ethaniro ni manyururitie ngwataniro njeru gatagati ga President William Ruto na muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi.
Makiaria kaunti ya Kirinyaga, atongoria acio maugite yo ni njama ya guthii na mbere na kuhinyiriria Kenya, kuria maugite yo matigwetikira kuganio na mithingi ya kinduriri. Na kiumia-ini giki niguo Ruto arahotire kugucia Gideon mwena-ini wake, ona thengia gukorwo eri acio matire makorwo na thirito njega ya kiuteti, kuria arahotire kumuiguithia atiganirie mito yake ya kuhuranira gituro kia useneta kaunti-ini ya Baringo. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi niwe uratuhinyiria icio. Mundu wothe arahũthĩra Ruto kũgania kĩrĩma wothe witũ nĩguo. Tongoria mũng'ethanĩro Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa wa vamwe na Justin Muturi nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene rĩrĩa megwĩkinyĩtie mwena wa makutano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Mimi nakwambia, mimi ndio dawa ya wafisadi wote Kenya hii, na mimi sicheki na sichezi na wezi. Spokesman ya jamii ya Mlima anaitwa Rigiji. Hata yeye alimwambia Ruto, wacha kusumbua Kalonzo, ukitaka kuongea na Kalonzo ongea na yeye. Yeye ndiye spokesman. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa kamiti? Tunawaomba jamani, tushikane tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Tongoria nĩ makorirwo magĩtanĩria ngwatanĩro ya William Ruto vamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU nĩwe Gideon Moi. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathi Gachagua akiuga arĩa makoretwo makĩvũthĩra gũkorwo makĩgania mũingĩ wa kĩrĩma nĩ ani Mumbi wa Igũrũ o vamwe na Cecily Mbarire. Na watu wanatumiwa na Ruto, wewe gavana wa Igũrũ, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto wako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Kama ndio tukuleta wanate. Turamwonera itini. Sio kupiga kura za shai, kura ya kawaida, ni kura ya kujikomboa. Ni ndere ndarumirira mundu ucu maica makwa, twari nake bunge ria ndatwire bunge, nindimwe ni mundu wa mabeni, ni mundu utegitio na andu. Tongoria mũng'ethanĩro nĩ makorirwo makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũiguano nginyagia mwaka wa 2027 kuria magakorwo makĩruta mũburanĩrio ũrĩa agakorwo akĩng'ethanĩra na William Ruto. Gũkũ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango akiuga Akenya nĩ makorirwo makĩvenio, nake MC wa Varaguenwe David Mathenge akiuga nĩ agakorwo akĩvũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta kaunti ya Kirinyaga. Alikuja huku akasema ni hasura na dynasty, ama sio? Sisi tukampigia kura tukidhani ni mmoja wetu, lakini sasa ameanza kutafuta wale ambao walikuwa naita dynasty, ndio wanakula na wao, ndio wanaona ni muhimu kutuliko. Nataka nimwambie kwamba mkiona manyoya mjue imeliwa. Sasa mali tunaelekezwa, hizo dalili tunazijua tunaenda wapi, na lazima tujipange na tutegwe tikira kwenderio ngitekiomba kana tegwa ndo itu nimogwetekera kwenderio ngitekiomba. Gavana wangu anaitwa Waiguru, wamepangana na Kasongo juzi, wakasema Waiguru afungue chama yake ya Kirinyaga County. Kuuliza watu wa makutano, Waiguru akikuja na hiyo chama yake, mtafuata Waiguru ama mtafuata Rigiji? Mwangapo anasimama na Rigiji. Waiguru na Mathenge nani atashinda seneta? Ngirivota Inoro FM kuma makutano mamwe ya kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mũrĩithi. Nake ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ndĩrĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ o tiga kũiya na kũhũthĩra ũru mbeca cia mũingĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Meru, Matiang'i nĩ agithĩtie kĩene ndeto iria ikoretwo ikĩandĩkwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hamwe na magathĩti-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha andĩki nenda-inĩ gũtheremia mũhuhu wĩgiĩ njatũkano thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Matiang'i augĩte we nĩ aharĩirie kũrutithania wĩra na aruna ake mwena wa mũng'ethanĩro, akĩũria Kenya matikae gũkua ngoro amu o nĩ meheanĩte gũkũũra bũrũri ũyũ kuma ũtongoria-inĩ mũũru. Ndio nakasirika saa ingine nikiona hii porojo na upumbavu naona kwa magazeti eti mimi nitaenda kufanya kazi juu na nani. Nifanye kazi na hawa watu mimi nawajua kuliko watu wengine mimi mnajua. You don't know these people. I know these people very well. How can I work with them? Mtu mwingine ameandika jana eti niende kufanya kazi juu na nani. Huyo mata sitaki kutaja jina yake. Mimi siwezi kufanya kazi na hawa watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Ndio mnaona nchi yetu hii, there's only one thing that is working, looting the country. Hiyo ndio kazi tu inafanyika, wizi. Hakuna kazi nyingine inafanyika, kila siku ukiamuka ni wizi. Hiyo ndio wame perfect.
Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ magacĩrithĩtie kampeni cia kuha Kenya manyite thirikari mbaru makiuga nĩ hotete gũkinyanĩria maũndũ maingĩ ma bata. Na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ atongoririe mwaho ũmwe wa atongoria kaunti-inĩ cia Meru na Narok kũhũrĩra thirikari ndebe. Na Kenya Fara wa Minister Musalia Mudavadi atinda akĩhũrĩra thirikari ndebe kaunti-inĩ ya Tana River ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Wacha nione wale wako kwa tutam mara tutam. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atongoririe igongona rĩa kũhũra njeki aikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mara thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi mbere ya erekeire igongona-inĩ rĩa kũthithia mbeca kaunti-inĩ ya Narok. Na hakuna sehemu ya Kenya haitaachwa nyuma ati kwa sababu ya vile walipiga kura. Thĩinĩ wa magongona maya, Kindiki athire na mbere na kuha a Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru ũrũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria kuma na wĩrutanĩria wayo gũtambia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tushindane mashindano ya sera, sio mashindano ya kelele. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ Silvanus Osoro, mateterithĩtie wĩhotori wa thirikari ya Kenya Kwanza gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo. Tunasema tutam hizo barabara zenyu mpaka ya kwenda Moindabi ijengwe. Wakati huu kila Mkenya ameanza kujisikia kama Mkenya. Ihinda-inĩ rĩu na Kenya Fara wa Minister Musalia Mudavadi hamwe na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mauma igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho gĩcigo-inĩ kĩa Oda kaunti-inĩ ya Tana River na rĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi Ndagĩtarĩ Amani Yuda Komora, kũrĩa matũgĩrĩtie wĩrutanĩria wa President William Ruto harĩ kũgacĩrithia ũruti wĩra wa maabitha aya. Our police service has been in Haiti and there is not a single record ya kusema the police service of Kenya has violated human rights. Ameongeza mshahara ya police officer wetu mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, imebaki mwaka kesho kumalizia. Polisi akiwa rafiki ya mwananchi, mambo mabaya haitakomeshwa. Mimi nakuomba utoe hiyo requirement ya education. Chukua vijana hata wala hajai kusoma, weka wawe Gavana wa kaunti ya Tana River Datho Godana akĩũria atongoria mwaho-inĩ wa thirikari Kenya Kwanza gũkorwo marĩ na wĩnyihia magĩthiĩ na mbere na kambeini cia kwĩhũrĩra ndebe gũthurwo itĩna rĩa kerĩ, uge ũrĩa ũkorirwo ũgĩakĩrĩria marakara gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mauma thĩinĩ wa igongona rĩu. Tuache kujipiga kifua na mambo ya tutam, lakini kifua itaangusha Kenya hii. Wewe unakuja hapa unaongea tu national government haijafanya, national government haijafanya, national. Si wewe useme yako kidogo uambie hao umewafanyia nini kazi hao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Minister wa thathaitĩ na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya nĩ erĩire arĩmi a kahũa atĩ ministry yake nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa. Oparanya augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandũku ya kũriũkia ithĩi 1,200 cia kahũa guothe bũrũri-inĩ thutha wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 kuma kũrĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Ekwaragia mwena wa Tongaren hĩndĩ ya kĩgomano kĩa nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa kũrĩa arĩmi kuma kahũa kuma kaunti-inĩ cia Vihiga, Kakamega, Bungoma hamwe na Busia megwĩkinyĩtie. We have 3 billion Kenya shillings already to revive all factories, mainly in the traditional coffee growing areas like Mount Kenya. We have about 1,200 factories that we aim to revive, equip them with modern equipment so that will also improve the quality of our coffee when we market it out of the country. We are also planning to have direct marketing of the coffee that you can buy through the internet directly without physically going to Nairobi Coffee Exchange. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwarĩ wao kũragwo nĩ mũthuriwe ũrĩa ũracokire gwĩthara.
kurarikana mũndũrũme ũcio Joseph Kariuki arahũrĩire mũrũ wa nyina Lawrence Kamũrĩ thimũ thutha wa gũtabania ngero ĩyo akĩmũria akinye riboti ĩyo ĩgiĩ ngero yake kũrĩ maabitha borithi na thutha ũcio aracoka arethara. Na ta ũrĩa Thũri Wambũgũ aratarĩria, maabitha borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa ũronekana arahũrĩirie thimũ yake kwao itũũra-inĩ rĩa Mũthũthi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Gũkirĩte kĩeha mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mwarĩ wao Margaret Nyawĩra kana Ndũrĩ ta ũrĩa aroĩkaine kũragwo nĩ mwendwa wake Joseph Kariuki kwagũkia mũthenya wa ira nyũmba-inĩ yao kũrĩa maraikaraga itũũra-inĩ rĩa Ngangarithi. Ndĩramũria we ũrenda kũnjĩra ũtigire wora mũtumia wakwa acoka worĩra gũkũ? Aranjĩra ĩni ona tũgũthira ithuĩ rĩu ona ciana nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcirĩkĩria. Anjĩra ũguo ndĩramwa we nĩ ũgũrũkĩte we ena mũtumia wake na niĩ rĩngĩ tũkumaga na taũni tũkĩinũka na mũciĩ akona andũ makĩhĩtũkana na mũtumia ngaiguũria mũtumia nĩkĩ ũcio arakũrorera kaĩ akũĩ kana nĩ mũrataguo na nĩ mũndũ twahĩtũkana rĩu nginya mũtumia akanjĩra-inĩ ũyũ mũndũ wanyu rĩu mũndũ ũcio nani ona tũtiũyaine nĩkĩ aranjĩra atĩ nĩ tũya. Lawrence Kamũrĩ ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Mwĩkũĩrwo arauga mũrũ wa nyina aramũhũrĩire thimũ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia rũcinĩ na kũmũria oe cabi cia nyũmba yake handũ arahithĩte na akinye kuo aumagarĩtio nĩ borithi. Na thutha wa gũkinya gĩtanda-inĩ harĩa mũirĩtu ũcio wa mĩaka 22 na nyina wa ciana 3 aratigĩtwo nĩrĩo marakorire mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio. Mamu wao ũrĩa akomete rĩ araita mũhũyũ na kanua na hena thakame nini ndĩrera ũyũ madamu ndarĩ ho. Ndamũhutia gĩthũri rĩ tondũ ndararĩ na nguo gũkũ no nĩ ahumbĩtwo na cuka. Ndamũhutia gĩthũri ndĩraigua nĩ mũhiũ ndĩrera ũyũ atĩrĩ ni ndĩrakatangari hau maĩ-inĩ kahehu tũmũhutie tuyoneka nĩ agũka wega. Ndĩramũthugua ngĩmwĩtaga ndĩona ndaretĩka. Nĩ njũragano ĩtigĩte kĩgirĩko kĩnene harĩ nyũmba ya mũtigairĩ. Andũ a nyũmba rĩu makĩenda Mwĩkũĩrwo ũcio wa mĩaka 40 gwethanwo nake thutha wa gũkorwo agĩte kuma atabania ngero ĩyo rĩa mũico akĩonekana itũũra-inĩ rĩa Mũthũthi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Watho wĩtĩkĩre kũhũthĩka haha nĩgetha mwana witũ one justice tondũ kĩrarĩ kĩũndũ gĩa kũmakania mũno. Tũrahopu nginya mahinda mokĩte gender based violence nĩ gũtuĩka kĩndũ gĩa gũkũmithio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Thũri Wambũgũ. Na riboti ĩyo ya Thũri Wambũgũ nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inooro FM. Hutia mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro mũndũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Igĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Hutia mũndũ haha nĩ tũrũngagĩra mĩciĩ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ.
View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi utoria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Gũtirĩ mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndĩ wa ndeithi Meraman Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Kinyite cio na watuire mumete thutha na riria takinyite cio na watuire mumete thutha yorori komenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha yorori komenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha. Ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye Shiro nederire ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye. Ciana nyingi gutire ono mukaririkano Jaya Shiro no ciana nyingi gutire ono mukaririkano Penina na ciana nyingi gutire ono mukaririkano Penina na ciana nyingi gutire ono mukaririkano. Ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye Shiro nederire ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye. Samuel ndoke mwana Jaya Shiro nano kinya kia bitonyire Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma e Jehova Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma e Jehova. Shiro nederie ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye Shiro nederire ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye. Shiro kouno kingioneka wenda kindu gya kuririkanwo Shiro kouno kingioneka Shiro nederie ye gokinya Shiro ngwehotora kinya kinye
nĩriririe gũkinya cira kwĩhotora nginya nginye. Mutumia shiroko unoko ngionekera wenda musi mwega mutumia shiroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo shiroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo shiroko unoko ngionekera. Nĩriririe gũkinya cira kwĩhotora nginya nginye. Cira nĩriririe gũkinya cira kwĩhotora nginya nginye. Etagwo Bishop Paul Kuria rwetagwo Shilo thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndagika 44 mucio tukinota na Inoro FM igithaa kiahutia mundu na kio ne kiambiriria rikuma thaa ici nginya cia wega thaa thita cio tuko karamu gaku ibuku riaku hamwe na bible yaku niguo tuko tukigira university otherwise watinda atia ne umagarire ni uthire othoni ni uthire ohiki yorori komeno na guthire kio Aru ni mathiangite umuthi. Wega? Kwanza hau ke holiday keto ni weekend ndaiure. Andu makireo mabura. No amenie Saturday ri ngi hotire gukawira. Oh. Ona nie ndiokire. Ndari uthoni kuria Shaka. Shiko Fausto niwe mari guku na riri na Madam Victoria. Okay. Bagukafura. Oh. Yo mahutagia mudo last weekend. Goku no mwake maintain. Ilikuwa sawa sana yari njega muno no rutukire muthikiria karibu. Da twarite kimona giakwa gikamenya mucii kuria kihikanite. Last weekend ke haria Shaka. Nikima Shaka gioka Joy Center. Wow. Na mamu oni erega kupass. Kuo gio kimona kiutari giako. Ni twakire okura rugongo biu kimahuri. Na tugitukiriruo. Na ndera uka gwa gikonyore. Gikonyore? No dawa ya ruthari. Kirodi dawa etepted. Kugikura. Na kurabura? Ini. Ore ndahituka keno. Ngona ka message ka munene. Akeya ohoya rutha tene. Githie. Runa ni hitukire Murang'a. Na twina nyina ero wakwa ri. Kimwira mundu wa mimi. Nimeshapita. Tuhure gategeini. Tugikomera. Mundu wa mimi ni akenire muthenya ucio. Oh. Saturday gukoma tene. Aiguire wega muno. Maithe witu ndu Saturday njigiriria akoragwo hutia mundu. Ndakena ni gukuona. Ndakena muno. Ndikwirigite. Na by the way nderirwo kugeithia muno. Ni Chris. Oh. Wa Rumenye. He's a good man. Na Chris arajirire gwire atiriri. Ena mubango mwega bangite muno iguru riaku. Ndageithika. Ndageithika. Na indiramura nani Chris. Akondu na mubango iguru riakwa. Haha ndigohoka ri. Arandu maheka mwana kabuciri. Kama. Getagwo Kama. Kama arajira ati guguchomera kanyama kega muno. Ni ndronire chome. Niki? Maheni. Niki? Ni kama. Niki? Karoni tangihota kuriha. Gatina choma. Gatina sina. Chris nyageithike muno. Ni muthuri wa bata muno. Chris ni muthuri wa bata muno. Ndake gwire ni nyendete andu aria meido but they are humble. Very humble. Very humble. Ona ndungitua. Ono kimugutha na kiande. Na kwire thengio ni kumugutha. Na kwire I'm sorry. Otherwise
ndina horo mwega muno muthe warikia gutangatha maundu macio enda gutangatha tamatangathe hena team nene muno live ni mwena wa Facebook tukina ndoiganira 57 Njoki Murigi asante sana muritagwo Masekarioki Pastor Gatifa thegio Honorable Serafina Kenyajui hana githuko thegio muritagwo Virginia Jerry Bena na Monica Shiko na Francis Kimani mego ukandwa ingi muno tukuthi tukimatamburaga ona kora kwa 22989 ucire mena wa SMS ona ku kwena andu ingi muno makinyite in the meantime re Kenya be menyithie muthikiria kimenyithia iki haha ndimwire ati Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro na Jipange na View sasa haha ne gucemania na gutugana kimanjika kia mbeca farifari kuma ciringi 50,000 500,000 na milioni 2 mugithi ukahorwo Shafi muthenya wa Jumatano tariki 15 ginyagia Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu Monday ni 15th Jumatano ni 15th, umuthi ni 11th. Ni 12th. So yagino ko Jumatano ni Monday. Umuthi ni 11th. O ni Jumatatu ni Monday, Jumatano ni Wednesday. Mugithi ukarwa Shafi kuma muthenya wa Jumatano kana Wednesday ya tariki 15 ginyagia Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu. Tariki 15 ni Wednesday tukambiria haria flyover Jafine engineer kodogotagwo Mawingu Miharate wa Joy na Karao na Nyandarua. Ni wona Thursday tariki 16 Akirenya Hururu Kia Maina mairi 7 kwa Wajiko kudogwetagwo Kanga Muthengera Akarade Etadare Kinamba Sipiri Olmorana Rumuruti Oljabeta na Nyahururu. Friday tariki 15 kana mugwanja ni mairo 4 gwa Kongo Daragwa Jikaze makutano na Irutia Kiawara na Rumoro kudugwetagwo na Nyukie Shaka Muigana Nyeri. Nayo Saturday tariki 18 ni matora manyere Karati na Kiagai Kagumo Kirogo ya Kutuskagio Gurufani Mwea makutano na Nairobi. Na ruo rwebo thiini wa mwagoyo ne tu tondu karigithio ni Tony Young na Joyce Wamama ucokio korwo wina mweke wa kupicemania na memerekia wedete akuma Inoro FM matongoretio ni Boss Jeff Kuria Joy wa Masharia mwalimu Mucwe karibu mokorino Jornato Gikonyore na Kemiti wa Gitao we muikari wa matora macio twagweta tathi wiyumirie ukenere mwago wa View sasa no cokio cenjamurwo oho ucio ni mwago na mbeca awitiega muno thaa 4:29 njitagwo wa Karindi na thiini wa studio twina Bishop Paul Kuria ona thina ura ndona munene riu wa thabari yo ri ni ati marigana ni gwikira ritwa riakwa na no ga utaenda tugikiongera na karamu matinekira atuikia na karamu ni ngori na Gikonyore tutaongeza hapa ni kumenya uria Gikonyore ningi rathinire kiari na bia Gikonyore igite no ndakoda wira guku ona rite Jeff ati ndakamukore guku basi Gikonyore ithira kana ihenya uria ciukaga ici nacio thina wacio tatira na Jomo wa Nyathira ona tatira nake na no ndero guithie muno muthuri ta Kaguka wa kuria Naivasha mena kigoci wa Waimiri ndageithika muno ndero gugeithie na ndakiuga riu ri ngeithi guikara nacio ciake ndacoka ngero gugeithie ni kahia wa tata Nancy muthuri wa Nancy Nancy ndana kugeithia muthuri wake ajira niendete muno uria to chemistry tu ni amiende atena ni ati wi mwinyihia muno ri baba toiteo muthuri riu akarindi metodi jejitie kuthomithia ri ni ndaguthaitha ndinyihitie wire mundu wothe urathikiriria ahurira muratongo wake thimu amwire nduhingurire hutia mundu na nigukirwo 22989 ni SMS na namba yako ya thimu ni 0723905852 wakarindi nui thino mukoretwo kihiko-ini na wanarehe ndigano nyingi piu na andu a maratuthikiria ni mekurekebisha tondu me thiini wakio ni mundu gwiciria ahikirie mundu uria utagiriire did I marry the wrong person ni haue ukarora githea gya kenyumba uguo kono re watigire Kamau
Nari na mbia. Arora. Ndakwĩra ũndũ ũmwe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ. Atĩ kiugo kĩa Ngai wĩra wakĩo nĩ gũcenjia meciria maitũ. Andũ makĩrega kiugo kĩa Ngai. Koguo meciria mao rĩ matieciragia anything godly positive towards them. Meciragia maũndũ negative. Na tondũ nĩ ũkwandĩkĩrwo haha rĩ andũ aingĩ mũthĩ nĩ arĩa maigĩte mbeca cia ũtukũ mũru. Tondũ nĩ maramenya ũcio no ũkorwo no gũthũke. Ti wega. Atĩrĩrĩ ũngĩruga irio rĩ ũrugĩre ageni rĩ mage gũka rĩ ũiguaga atĩa? Ũru. Waiga mbeca cia ũtukũ mũru rĩ ũtukũ mũru urege gũka rĩ. Akĩregwa jipanga kĩthiu sasa. Wakarĩrĩ ona atumia aingĩ makomaga na mĩbuto na inyatha cia njini atĩ we imĩkore ngĩũka na mũthuri akomaga mũromo-inĩ. Ndangĩkoma. Rĩrĩa rĩothe mũndũ ageciria negatives. Mwandĩki wa mabuku nyendete mũno wĩtagwo Mike Murdock, mwarimũ wakwa wa wisdom rĩ andĩkĩte ibuku rĩmwe akoiga atĩrĩrĩ, what you like attracts. What you like attracts. Ũrĩa wendete nĩ ũgucagĩrĩria kũgoka na kũrĩ we. Rĩu andũ aingĩ rĩ kĩũria ĩkoragwo kweli no ndahikirie mũndũ ũrĩa ũnjagĩrĩire. Na ngũre kaũndũ kamwe na nĩ kahũthũ mũno. Nĩ kahũthũ. Hiti nĩ rĩaga mwana wayo. Na kĩenda kũrĩa mwana? Yugaga aranunga mbũri. Na nĩ ndĩ mũrĩmi. I'm a farmer. I'm a dog farmer. Nĩ ingĩenda kũraga ngui. Nyambaga kũmĩigĩrĩra igenyo nyingĩ mũno. Nĩ arĩa ngũkũ. Na nĩ rakũgĩire mwana. Nĩreteithia orova. Mũthuri angĩendire gũthĩnja ndũrũme augire nĩ atũgutania mama. Na angĩendire kwendia ng'ombe ĩno nĩ ĩratiha yona mũndũ no mwaka o frame ndakwaga kĩremithia kĩũndũ nĩgetha wĩke atĩa ũsucceed na kĩndũ kĩrĩa ũrenda gwĩka. Ũsucceed. No nyende kwĩra andũ na mathikĩrĩrie problem ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ andũ kwaga gwĩka ũrĩa Ngai augire. Tondũ kĩhiko kĩoimire kwĩ Ngai. Ndĩraigire ti wega Genesis chapter 2 verse 18 ti wega mũndũ ũyũ aikare wika. Nĩ ngũmũmbĩra kĩ? Mũteithia. Atĩrĩ mũndũ ũrateithio rĩ githĩ no ndũ areka? Eno ndũ areka na ndarahota gwĩka wika. Koguo akareherwo kĩ? Mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Nĩ arũme aigana ũmũthĩ mena teithia? Meho aingĩ rĩ akerere matinda nyũmba na remote. Magĩka atĩa? Makĩwatch movie nyũmba ya Jack Chan mũthee. Atikũrora kana kĩ? Na nĩ ya gũkombora, don't forget. No arĩ hau na akaigua sawa. Na mũtumia okĩrire tene athiĩ kũmatha atwara iria Parkland, ũrĩa ũngĩ athiĩ City Park, ũrĩa ũngĩ athiĩ Marigiti kwendia matunda, ũrĩa ũngĩ athiĩ Hawking Nairobi. Njamba ĩyo ĩ hau nyũmba. Mũndũ ũrĩa yarehire rĩ aramũteithia kĩ? Ona ti gũteithia arateithia, ti kũmũteithia aramũteithia. Ũyũ nĩ okĩrire athiĩ kambĩ anjĩrĩrie mũthiũrũrũkũ kuma rũcinĩ. Niwe kĩrĩa antenae ĩrio ya itũra amenye guothe ũrĩa gwatinda na niwe mũthuri wa gwake. Na nĩ ũkuona hwainĩ agĩũka oke na kĩgwa nuthu akumagarĩte na tũtari. Mũthuri mũthemba ũcio ndendete. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ okire kũmũteithia kĩ? Nĩ ũĩ mbere ya Ngai anengerete mũndũrũme mũtumia ambire kũmũne mũgũnda wa Eden. Aũrĩ magena ũmenyagĩrĩre. Na mũgũnda wa Eden tikuo mũndũrũme ombĩirwo. Mũgũnda wa Eden nĩ kũheo aheirwo nĩ Ngai. Ndĩciragia ombĩirwo
na nengerwo mũgũnda ũcio rĩ tandĩka maũndũ maya erirwo atĩrĩrĩ cultivate yeah cultivate dress the land change the physical appearance of the land koguo rĩ gĩtũmi kĩa aneo mũgũnda rĩ aneagwo nĩgetha eke maũndũ macio matatũ cultivate dress the land change the physical appearance of the land koguo mũndũrũme rĩ nĩ aheo wĩra na to mũgũnda ũcio tu agĩrĩire nĩ gwĩka ũguo nĩ harĩa hothe athiĩ kĩrĩa gĩothe anyita na moko make niĩ ndandĩkwo Inooro rĩ nĩ kũ make sure nĩ nda lift program ĩno na igũrũ na nda make nginya anene mone hena impact. Very true. You get me? Very true. Na nĩkĩo gwĩtagwo nĩ ndĩra deliver. Ũngĩenda kũbutwo wĩragwo you are not delivering. You're not delivering. You get my point? Na kamũndũrũme rĩ anyita mũtumia rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ matatũ. Cultivate. Dress the land. Change the physical appearance of the land. How many have done that? Very few. Na mũtumia rĩrĩa okire he mũndũrũme rĩ okire nĩgetha amũteithie no okari akĩaga ũndũ mũthuri areka tondũ mũthuri ũyũ nĩguo ateithĩrĩrio rĩ ũndũ areka koguo mũtumia rĩ akĩanjia gwĩka maũndũ make rĩu nĩwe ũteithagio nĩ mũthuri. It is the vice versa. The husband is the helper. Mũtumia agĩcoka agĩtunywo meciria nĩ shaitani akĩaga kũmenya atĩrĩrĩ mũteithia rĩ hinya gũkĩra mũteithio. Mũteithia hinya gũkĩra mũteithio. Mũteithia hakiri gũkĩra mũteithio. Wow. Mũteithia nĩoĩ gũkĩra mũteithio na oka harĩ mũndũ ũyũ nĩgetha amũteithie. Koguo as far as IQ is concerned yake igũrũ nĩkĩo arateithia. Because you cannot help someone when you're weaker than them. Na kĩndũ kĩngĩ itekwenda kuga gũtirĩ mũndũ mũgima ũteithagio nĩcio nje. Yeah, ũrateithio tondũ wĩhotete itigwo tondũ ũngĩhota nĩcio nje. Rũrĩa athuri gakuagĩrĩra mũirĩtu ũgakua kinya gaconagwo kĩhara kĩa mũtwe kinya gaitarũta nĩ ũndũ wa kũgimara. Yeah, Michael. Ũyũ ũndũ waku kawahoya nginya wa neighbor. Mũndũ ũmwe. Sitting allowance rĩ. Gizaku. Anenehia. Nĩ tarĩ kĩo rĩhũthĩra. Thuri kagĩgĩa hau. Kagĩgĩa hau. Kendagia mũgũnda wa Rũitũgitũ, gakendia wa Kĩnangobu, gakendia wa Karaũ, gagĩcoka kũria raici rĩ, karakururia mũgoteni. Gatarĩ ona. Unaki. Nyũmba ya ngara yathire kũ? Frat ya ngara ĩrĩa karĩ nayo. Kĩnjirwo nĩ Ngai. Marori maya make. Mau kũthirio na ngĩkwĩra. Maiganagĩra mothe. Ona ngĩkwĩra ũngĩkaingĩra kũigue cuma ũmenye nĩ rori ciake. Kĩũria nĩ kĩmwe wa karĩndĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ecirie ahikirio nĩ wrong partner kana ahikĩire wrong partner? Ici nĩcio itũmi. Nona atĩ angĩkorwo rĩciria rĩu rĩa kana wahikirio nĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kana wahikirie mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire angĩkorwo rĩanoka meciria-inĩ maku na nĩrĩũkaga 99.9% nĩ mecirĩtie. Wakarĩndĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ I don't research. I search. You search. I leave others to come and research what I have searched. Tikanona wakarĩndĩ gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩna ũrimũ ta mũndũ gwĩciria Ngai no amũmbĩre mũtumia.
Todo? Ngai ndagĩkũmbĩra What do you mũtumia. mean? Ona Ngai ndagĩkũmbĩra mũthuri. Ngai akũneaga material cia mũtumia. Wĩthondekere mũtumia ũrĩa ũrenda. Nĩ kũrĩ atumia mekĩrirwo heho nĩ athuri ao. Ĩnĩ magĩkĩrwo heho, yani aikara nginya kwĩna riũa temurire. No nĩ kũrĩ athuri mekĩrĩtwo heho nĩ atumia. Yes. Meho? Metaga atumia ao mam. No, gwĩta mũtumia mam rĩ, gĩtigwĩkĩrwo heho. No, tigai gũtuĩka so cheap. Ndaramwĩta mam nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ intimidation ira intimidatetwo. No. Let me tell you something, Wakaridi. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrigwo Ngai akũnengerire material wĩthondekere kĩrĩa ũrenda. So wĩna hinya ũcio. Ũngĩkorwo wĩ gĩthayo ndũgũthondeka kĩu ũrenda. Ũrĩriragĩria gĩthondeke. Nĩkĩo Koinange gũtikaga customers. Cia Koinange no. Yeah. Nĩ thondekete nĩkĩo ũrona mũndũ ena gĩkari kĩnene gĩũka ho. Yeah. Tondũ nĩ aremetwo nĩ gũthondeka wake. Ahane ta ũcio. Arenda indo ready made. Ndakwenda kũnoga. Ndekwenda. Na ngwĩre Ngai arathimĩte atumia amwe na athuri amwe na atumia athaka. Pio. No atumia acio magathũkio na makaninwo na magacongithio nĩ ndini. Tondũ ndini nĩ kĩreka. Gĩtambaya. Ĩtũire mũtwe. Nguo ndaihu. Ĩtũire mwĩrĩ. Baika igĩrĩ. Citũire mwĩrĩ mũnene. Mũndũ ndĩmũikũrũkie Mombatha. Athio nĩ angĩ mekĩrĩte tukuo tũu. Keho karũkaga rĩmwe. Gũkũ thutha. Wone mũtumia waku ũrĩa ahana. Wone ũgĩthioma ũtarĩ mũigĩrĩre moko. Tondũ nĩ mũthaka nĩwe ũtoĩ. Nĩ mũkaguo gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta mũtumia waku. Nake mũtumia akaingĩrwo nĩ shaitani. Ona no ere mũthuri wake uma ndĩhake maguta. Akariganĩrwo Jesu Kristo erire andũ atĩ tiga gũtharia kũu mugaga gũtharia. Ona ũngĩkarora na wĩrirĩrie nĩ mehia nĩ ũtharĩtie already. Rĩu rĩ wabici cia tũthuri meroragĩra tũirĩtu tũu, arĩa angĩ makamerorera mebara magatondũ sex rĩ ĩsatisfyaga psychology ndĩsatisfyaga mũthuri ũrĩa wa kĩanda. Nĩ ha meciria-inĩ. Sex ĩsatisfyaga haha. Na nĩ kĩo ũiguaga mũtumia aregete nawe tondũ we rĩ ũtonyire harĩ we no ndũrĩ ũrasatisfy meciria make. Wasatisfy meciria make rĩ nĩho hetagwo climax. Nĩho hetagwo climax. Wasatisfy meciria ma mũtumia waku nĩho hetagwo climax. Now when you come to the climax rĩ nĩ gũtuĩka satisfied in the psychology, not in the body. Nĩkĩo Jesu oiga atĩrĩrĩ, ũngĩkarora na wĩrirĩrie rĩ nĩ ũtharĩtie already. Nona rĩu rĩ ũngĩgĩtharia rĩ na irĩtu ana atano Nairobi rĩ wainũka mũciĩ rĩ ũrĩa rĩ nĩ wake ona no muonere bata. Ndũngĩmuonera bata. Koguo nake akoria atĩrĩrĩ, did I got married to the wrong partner? Nĩ kaĩ ndahikirio nĩ mũndũ ũrĩa atarĩ wakwa. Rĩu agĩcoka gogoka irimũ ingĩ cietuaga nĩ thomu igakwĩra Brad B ndĩngĩrana na Brad na kĩrĩgĩke no gogacoka gwa kĩrimũ kĩngĩ kĩa mũgĩgũ gĩakwĩra atĩ no ũrĩa ndĩrĩ njega ĩtanyitanaga na mũthĩ mwega. That's rubbish. It is not God's plan. The Brad group nĩ kĩciaka. B na C citigwithanagia na ciarega kũiguithania rĩu nĩ hokaga ũgakora Ngonia mũthuri nĩ wa B+, B positive. Weo ũkerwo nĩ kũripero. Atumia angĩ megĩko mũno. Gĩko kĩa mwĩrĩ. Gĩko kĩa mwĩrĩ.
muthuri ni athire ni athukumire no arainuka akora ciana ihana ta icoretwo na maka na mutumia uma mucie na mutumia atinda mucie ndari wira ungi araruta na agikinya uguo mutumia ndarenda gukira ni arereta mwana thie tanengereria thoguo cai uyu muthuri akarigwo ndahikirie mutumia ka ndahikitie mwana did I marry the wrong person uni muthuri ureyuria nyondo wa mitugo eria ena mutumia na wathuri ange magatuika dictators and misers miser you know what is miser? Miser ni mundu muthunu mundu mukari kunengera mutumia wake mbeca uguo ona gatari nguya anengera nyama kilo imwe. That mean ona ndagikeno turaria ni kuri athuri mena miaka akue naite no ena ihe ndare cigaira mugunda etereire yakue itigo ikirwa tondu igaga ati aga yari ni egukua no minezi uria eno ni kuri mutumia nie njoi wakamaga iria muthuri we erugamite hau thutha niki niguo muthuri one kiria kiauma yes what nake mutumia no urathaga na mutumia we okaga na ndo ena kasuku thiini agakama kasuku kaihura agakunika na gitambaya gya guthambia ng'ombe nyondo akaiga kando muthuri agecia ni maĩ ma guthambia nyondo ciana ciake ciatũire kinde mwire na njĩre arume arĩa othe marathikĩrĩria don't think that you got married to a fool your wife is not a fool mukaguo ti kĩrimũ nĩ mũũgĩ na njĩre atumia muthuri guo ti kĩrimũ nĩ mũũgĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ na ũũgĩ wake gũtirĩ mũndũ tarĩ ka percentage ka ũũgĩ wake koguo tigai kwĩhithanĩra na nĩkĩo gĩkũũ kiugaga atĩrĩrĩ andũ marĩ ũrata-rĩ matiũthanagĩra karata waficianagia white matithanagĩra white oh my god kuma 1983 nginya ũmũthĩ-rĩ miaka 40 whatever rĩ 42 ĩrĩa njikaĩte na nyina erũ-rĩ ũcio mũtumia ũcio ndanjũĩ akũĩ wĩ wothe ndanjũĩ ngĩmũhenia ni mũno ndanjũĩ ngĩgatwara very true akũĩ piũ nginya ũĩ kũraihu nĩ ũkwaria na thimũ ũguo aigue ũcio hena ũndũ areka he kĩndũ hĩndĩ mũtũimire mũcemanio wa rika-ĩ ngĩkua thairũ wa macaũ agĩtiga mũcuba wake wa njohi ngari-inĩ yakwa nake nyina erũ ndakuoya ngari handũ ahũthĩre yake ndũĩ atumia mendaga indo cia arũme ao akĩoya guthũke we thoko agĩkora mũcuba hau ngari-inĩ agĩkora mũcuba hau ndekũũte ekũiga wega mũno no rĩu akĩingĩria indo cia thoko oima thoko-rĩ okire naguo okire wĩ igũrũ wa indo ici ciothe kĩnja nĩ ũrariganĩirwo nĩ ĩno ngari-inĩ ngĩmwĩra nyina erũ ũkĩũĩ niĩ ndinyuaga njohi ningĩ ona korwo no nyue-rĩ ndingĩnyua ĩno ĩhana omo tondũ ndirĩ na nguo ndĩrahũrĩra nda mũhũyũ anjĩrithia werũ tandra tukanjoyage ta mwana ngĩmwĩra ĩno nĩ thairũ ũratigire tarehe ndwarĩre thairũ akĩnjĩra oyo mũtwarĩre ngĩingĩra na thĩiniĩ ndaingĩra na thĩiniĩ-rĩ nĩ ndaikarangire tondũ ndathiĩre na thĩiniĩ ngĩhingũra TV rĩu ena kũu mbere na kũu metha-inĩ-rĩ anjĩria atĩ thairũ nĩ ũninire nĩ thairũ kuria atumia bakao marĩ ogĩ nĩ gũthaka ũrathaka na mũtumia nĩ gũthaka ũrathaka na mũtumia nĩ ogĩ athuri nĩo monaga tondũ akinyĩte form 4 kana ndathomete tawe ũthomete ona ingĩ akĩrĩa matigire ũgĩ thukuru makiuma na maratathi maumire na maratathi magĩtiga ũgĩ thukuru wakarĩndĩ
Kiuria gitu kio umuthi ni giki na ni ngwenda andu manyandikire ha messages 22989 kana 0723905852 majiri atiriri do you think you married the wrong person? Oh, do you think you married the wrong partner? 22989 neonaga kana newonaga kana weciragia ta wahikirie kana ukihikira mundu uria utagiriire. Thank you. Just that. Tugicoka 22989 muthikiriria ona thimu-inĩ yakwa nĩ maingĩ na yakwa niĩ nĩ heanaga ti ũguo andũ moigaga atĩ matiheanaga thimũ ciao niĩ nĩ heanaga tondũ njĩkaga counseling nginya thimũ-inĩ na ngarĩhwo yakwa thimũ nĩ 0723905852 905852. yeah. Paul Waweru 22989 kuni mwena wa SMS we ohikanetie kana we ohikete ri mundu ucio kuhiketie kana ukahikira ri ni wonaga tari we okwagiriire ni we uragia imagine na mzae wako ukaga kadika na kimani ule wako nda ukuikia atogire thank you nuko ule iyo mina mzae wako ule kabega kugakundire makinya makwa Ngai umatogorie umarogereirie njĩra-inĩ ciaku we nĩwe ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo wadiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩra-no kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira mũcahoire gũkorwo gwaku hakiuma Misiri na nĩguo Ngai nĩ watongoririe Isiraeli kũrĩ mũthenya na itu naguo tukũ gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo wadiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩra-no kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira twarana nawe wonio njĩra-no nĩwe mũtongoria nĩwe mwene njĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru nĩrĩe tu mbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũngĩkĩndekia
Utoire utongoretie na umurekeire Wadiganeria wero-ini uyu nidathira. Wow, sago Nancy Kahea. Itago torana na nyiro. Nubia ribo kwagira. Beautiful, eh? Very nice, very beautiful song. The lady and the husband, wonderful people. Nwega muno. You see, Riri. Nwori andu kiuria, eh? Na betumire ni githaini gia hutia mundu. Hey, icio ciothe nĩ niĩ ndahikirie mutumia thina mutheri nĩ Sumbua nĩ wrong person etagwo Mwangi. Niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ nĩ ũrĩa itendaga ti hahũthũ tondũ ona kũgana atumia ene kũmagathĩrĩria ta soda ya Coke. Niĩ ndahikirio nĩ ũrĩa itendaga tondũ ti hahũthũ oĩ kũgana atumia ene kũmagathĩrĩria ta soda. Aigua? Mimi nilioa na akaenda. Akienda nilienda nyumbani kwetu kukaa. Niliona akiwa na mimba. Na ni kweli alikuwa nayo. Niĩ nĩ ndĩ station kĩmwe kĩa radio gũkũ Kenya. Delhi Road kwandĩkwo. Nĩ ngwetaga nyina wa ero wakwa maita maingĩ mũno. Kumbe ndiamenya mũndũ ũranjĩra ũguo na nĩwe mũnene. Nĩ aracafa inferiority complex. Tondũ gwake? Nĩ atetwo nĩ mũka. Kegwire, you know 90% of the SMSs here? Yeah. De mũrutagwo Kanyarwa Tiboro kũndũ gwĩtagwo Kericho. Rauga yes, kwangu ni my right partner. My mom anaonanga hakuwa anafaa kuolewa na mzae. Ucio kinya nĩ nyina ararĩrĩria. Yes, I married the right one. Chalo kutoka LD. I married a wrong person. Etagwo Gige. I married a wrong person. Tumiachana juzi mwezi wa 7. Etagwo Siba. Sionangi kani wangu juu anatembea na vijana sana. Hiyo ni faulu. Ndiriraga muno nie. Ni undu muthuri uyu ni wahiki. Earlier I was thinking that I married the wrong wife, but I realized that I was wrong. Nyerian Prince, asante sana. Wakarĩndĩ tondũ nĩ ũgũcithoma mũno rĩ tondũ niĩ ndiragũthomereire rĩu niĩ nyandĩkĩire wewe nacio hau aica noga gũthomeire aca hahena thousands and thousands tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na Hilda Mbũgua thank you nĩ wa ciringi igana atĩrĩrĩ Wakarĩndĩ na nĩ ngũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthomithio ũtoĩ no uthomithio mahitia. Ndũĩ no gĩthomo kĩrĩa waheo ũtoĩ rĩ nĩ wrong ka nĩ mahitia. Ĩtagwo atĩrĩ transferring error effectively. No rora transfer error effectively rĩ nĩ ena kĩheo gĩa kwaria na gĩa gũthikĩrĩrio. Nona. Tugetaga tena idiomatic expression. Tugetaga gift of a gap. Something like that. Ena kio. He does not hammer. He does not keep on his hands in one string. He knows how to change the tunes. He don't harp. So no gĩthomithio gĩthomo gĩkĩ kĩogo mũno ũkũigua. No kũigua. Tondũ rĩrĩ ni urenda kumenya tondu ndui no wagwa moko-inĩ wrong ndikanona kuko wamenya maundu wrong ugoko kona no utige wira wa kuruta wira ndege-inĩ watarwo woka nginya wendia broti yaku Nairobi wathie Shakahora na wakua na nĩ moko-inĩ marĩa wagũire. Nĩ moko-inĩ marĩa wagũire rĩ. Nĩ moko ma mũndũ ũtangĩgũteithia. Na tarĩu nĩ ũrona andũ arĩa marahũra kanitha mũno tondũ kanitha nĩ hũre rĩ. Na hunjia nĩ ahũre mũno. Mũno. Ndiũ kanona. Kĩrĩa arĩa marakenerera ũguo rĩ. Nĩ arĩa already matarendete kanitha. Rĩu nĩ monete pastor wao rĩu. Makauga nĩ ma. Tondũ rĩu nĩ maraigua ũrĩa marendaga.
Mada kanitha hurwo tondu already ni matimetamburite. Matimetamburite ona hanini. No riri Ngai ni atigaragia matigari make. Amen. No na ihiko cingithuka na andu mone ta mundu ahikirio kana akehikia uria utagiriire ri ihiko no iguturia cama kuri ona ihiko njega na ni iguturia cama wa karindi na ngwire undu umwe ono ngiaga maundu maingi mothe ri rora tuoro kaundu kamwe tu kega kamwendwa waku wake nyumba yaku iguru ria kaundu kau kega. For example, ni aguciarire ciana ona akorwo ti ciothe ni umutukaniirie, ni aguthomithirie ciana with a lot of struggle. Yeah, very true. Ne umete kwanyu ugoka gwake tondu tiwe wi kwanyu. Cario kaundu kamwe kega muthuri nake ni watuire nyukwa. Wow. Na DNA roiga ni mwana waku. Mutumia ucio muhe gitio ni undu wa guciarira maituguo. Ya caria kawega kamwe tu kamwe iwa karidi ni kwara gwira kaundu mona especially riu andu anini mena twana turumanirio gutatu tani akahe mutumia rutha mutumia athikwa muthenya umwe tu athiro cine 6. That's a young couple. Ina ciana ta ithatu uguo athiro cine 6 ariuka 6 waine na akamuthuri atinde mucii na ciana icio. So hena kana ka miaka 9 miaka 6 na miaka 3 ona tugwagwe uga ajeria iri so hena kana ka miaka 2 miaka 4 na miaka 6 matigirite na miaka 2 utigirwo wi muthuri mutumia aumagare wira umwe muthuri ni wira muthuri utinde nyumba na ciana icio waguruka. Yes. Ini atiriri na niki gitumaga mundurume arege kuinuka ere mutumia wake thank you for the work that you have done the whole day. Akiona tata atari undu uri urutitwo kana tatari wira nyirona nginya gukira rucine kuhariria mwana waku athie cukuru ni raigwa atumira manegena rucine wacha kura mariza wacha muthuri ni erwageria uguo rucine rumwe. Just wake up at 6, prepare your child for school. Na niki gitumaga athuri taru uyu wikomithiti haha ndonaga muka tari undu akite atakiuwi ona gatari kawira kanini ona ni guka ndaramenya uria muka atesekire akirera ciana icio imuciarire twana turamwita guka. Just appreciate her. Na rutaga wira Nairobi. Okaga mucie weekend no ndona ta mutumia ari undu ekaga. Tuna ta mutumia ari undu ekaga. Na mucio cio ari na kahua wari na mahiu wari na ciana na mutumia ni arorire. Inu mutumia ni arutaga mawira ta 10 hatari ono mwararikia. Very true. Tonyanyitaneirie na mothe ni make. Na hwaini ugiuka ugakora munogu no ndurona undu eki. Ekite. No kaundu karia kanini ekire ri ti kwagacokera rucio. Kiumia gigithira ri ukona maundu mekekete kinyo muragie ni andu a wira wandikire na niwe ugacoka na ugathie kirabu ukauga nengera muheu nengera room temperature kana na kabaridi ikuje kiwa baridi na dukane super flat ni nyendagera na mak taikara the ha no ikarathi kaire tuko karedi oena karedi yakukara mwenderia kabe onawe heo kirio renda ndi mutumia uhana ngui mutumia wakwa ndari hakiri mutumia wakwa hana taruci ni mbeca na ndigi moyo na nduru ona kavango ne ngirigirike yeah they are men of that kind akongerera kauga ani muri wendeo akauga ate kairitu kamate ngai reke savu haria itonde ndinyika mwena uyu amura na wenderi ucio uka na uyukire nongi akiringena akoria kairitu ino amenya no aduga wega muno na ndire ndirakuhe onaki akaringa igigire ile igire nyariganirwo ariganirwo wakaredi gutakiri mundurume wiika unginywa ngiritha twanine atire tondu munyuaga ki twenao sorry
wenda kũnjambia niki atiwe kuga namenya acirika ko nĩ mathikĩrĩirie ta rĩu pastor Baba Twin ndeheraga radio-inĩ na Kajimi nduma hau we na bodyguard yakwa ĩtagwo Heho nĩ matieheraga zoke wajirie ko sore wakarindi ndiko gwikirite hau itarire riu wakarindi ti arũme aingĩ mangenyua mangenina ngiri ithatũ marĩika maninaga ithatũ atia kamaito kamaito unajira wĩtagwo atia waimĩte kũ ũgĩũka gũkũ na gũkũ arũrũka-inĩ kamzai etia gũikara ta ũyũ mũmaku akarora njuĩrĩ ya kairĩtu gake arate njuĩrĩ ĩyo ndĩna ngucĩrĩria nĩ mbeca ũtarĩ kemaitũ kagũthongo igĩrĩ karingongo igĩrĩ akarora karatũ kana kĩratũ kamwe kawekĩra kĩrutĩte kĩaranja karingũrũkũ karora kamũbuto tũindo njiguaga andũ mehakaga amũkĩrio kaga kũigua kĩnunga thigino tonyora nunga thigino karingũrũkũ tondũ wĩ mũnini rĩ ngwenda ũthiĩ ũgũre thiarĩ ici ndarũkangu ragendi ikara ta mũndũ wa gĩcagi arĩ mamaku karingũrũkũ Joma Ngai tamagamania. Twekiri 10. Nĩ bonathi. Twekiri 10 gaikaro-inĩ na nĩwagire ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Cio nĩ njamba ya bata mũno. Tiga no kũgatha agathire. Gathe no karamu munyo. Gathe. Indo cia gathe no irathiĩ. No irathiĩ. No irathiĩ. Akiuma kĩrabu kĩu rĩ. Ici nĩ ndwara. Nĩ ndwara. Kũrĩa nyuma bengi rĩ. Mũirĩtu ũcio kũnyendagĩria mbia rĩ. Ndimũrie icio ndaihu. Kama icio magiri igĩrĩ. Kaĩ mbeca kĩrĩ thĩna. Atĩrĩrĩ, ũrari oro wa mũthuri kũrĩo. Mũtumia wa ndigwa. Nake. Ũrĩa arĩo nĩ imwana. Wacha. Ngai. Ma, to athuri. Ma. Mũtumia wa ndigwa. Saduka gota Big G. Nake. Wake ũthiaga thecira. 40 and above. Wacha maneno yako. Okay, twire. Hena gathuri kamba gaka mo ngiri 10 gĩikaro kĩmwe. Na gatinauma kwa rĩtwa rĩa mahiki ũcio. Mũtumia ona nĩendagia nginya ngari. Ai. Nĩ ũndũ wa Ben 10. Ĩni. Tũmwana. Ĩni na akamũgarũrĩra. Yeah. We ri. Wakarĩndĩ. Bũrũri ũyũ wa Kenya ri. Ndwaiguire mũtumia akiuga ndarĩ aigua na mũndũ ũngĩ ũrĩa araigua. Nĩ ũndũ wa kũhikia. Wa kũhikio nĩ kamwana kanini. Ndĩramwona. Ndĩramwona. Ndakĩanĩrĩra. Wega na magĩka ũhiki warĩ mũnene mũno. Mũtumia warĩ mũikangi mĩaka wega 70 na kũu igũrũ gũthiĩ. Na akauga nĩ hĩndĩ aigua cama wa kĩhiko. Tondũ kamwana nako. Uruona mbũkũ. Estadu na Georgito tiarĩ. Anjikushiko na kimotho lefty. Magaithĩke sana. Agacoire gũyete gũgai. Gacoire between. Umuthi ndanatũtanahĩra. Between nĩ aragia na ma. Dimash Mwambo nake agaithĩke. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wa kwenda andũ anini tu athuri ũra affect. Kamũgara neti Ngai akũrathime. Maũndũ mothe nĩ megũka wega. Kamũgara neti nĩ kandanja mũno ndagĩtarĩ. He's a good man, eh? He's a good man. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ. Ta thoma rĩrĩ.
Ndio twathoma Bible mothe. Thomba rĩrĩ. Ĩĩ nĩtũgũthomete Genesis chapter 2 verse 18. Rĩu ngwenda gũthomera 1 Peter chapter 3 verse 7. Na ni 1 Peter, ti Peter. First? 1 Peter. Kule Peter na first Peter. Ginya Peter 3. Petero. Petero. Gutire Petero wa gatatu, no ni kuri Petero wa mbere. Wa mbere na wa keri. Ani kuri Petero tari na wa mbere kana wa keri. Petero erugamĩtie, Petero independent. Yeah. Na nĩ nyenda kwĩra andũ makarora ũguo mũno. Ndio kwa karogano ka mũndũ ũrĩa wathomire arĩa atekwĩrĩte. Ũrĩa onire. Eri twathome John. First John. Atu wendori ni ukiragiriria. No ndũrĩa mũkinyanĩru rĩ ndũrĩ guoya. Akĩheria first agĩthoma John yo chapter ĩyo. Nĩguaga. Wanagĩa na athuri aingĩ ona ũcio mwena aketi waku. Twathoma 1 Peter. Iyo twathoma 1 Peter ke. Ndwa mũndũ radika 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Peter 3 verse 7. Petero wa mbere gatatu kana 3 mwari wa mũgwanja. Oguo taguo na inyuĩ athuri turaniai na atumia anyu. No menye turania is present continuous tense. Turaniai like koguo muoroto wa Ngai ndwari tura ni turaniai. Present continuous tense. Thoma. Oguo naguo inyuĩ athuri turaniai na atumia anyu kuringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Abokirĩra hau. Kuringana ũrĩa mũĩ arĩ wega. Arĩ wega. Mũndũ tarĩ na exposure rĩ. Nĩ wega ũrĩkũ oĩ. Ndoĩ. Oĩ ũguo oĩ nĩguo wega. Ya. Yeah. Koguo mũndũrũme kumagaranga rĩ. Ya. Ikumagaranga. Kumagaranga rĩ. Ũkona ngari. Nĩ ũcenjagia mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ ona gwaku mũciĩ. Tikana. Yanyita. Gĩthĩ gũtirĩ kũndũ nginya ũmũthĩ no gũcuragio maratathi marĩa ma Bruce Lee rũthingo-inĩ. Ĩĩ no mekĩragwo na makome magemu mũno kũringana nao. Ya. Tondũ matiũĩ ũndũ ũngĩ. Matiũĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Iyo mũthĩ ũgĩtwo kũrĩ nyũmba na nĩ mũno akombete ĩcuragio neti rũthingo-inĩ na makona irĩ ng'emu mũno. Tondũ ũguo nĩguo moĩ ũgemu wa nyũmba. Igithio mũthĩ ũtwo kũrĩ atumia makoragwo na itambaya cia itĩ. Maraga itĩ itambaya-inĩ itĩ nginya ciĩho na kĩmwe gĩkiuma magekĩra. Na nĩũĩ ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ũcio ũguo ti wega. Tondũ ũguo nĩguo oĩ nĩguo wega. Hajui kitu ingine anajua tu. Ndari ũndũ ũngĩ oĩ. Na kũhũrĩra rũthingo mĩcumarĩ. Rũgacurio mbica cia kuma ciana inini nginya thingo. Ndwari nacio. Mzee nĩ arĩ nacio. Tondũ akinyĩtie ũũgĩ wake hau ũguo nĩguo oĩ we. No rĩrĩa ariumagara athiĩ kũndũ kũngĩ akore rũthingo rwa nyũmba sitting room ruhakĩtwo rangi wa white plain. Yes, na gũtirĩ kanyamu ona kamwe gacurie. So between. Asante sana saa. Gũtirĩ kanyamu ona kamwe gacurie. Aikara thĩ akoiga Ngai. Ona manyũmba gũthakara. Na nyũmba ĩyo ĩhana ta yake. No harĩa yake. Ikarĩte mambo zamani. Ikarĩte kũringana harĩa ũũgĩ wake ũkinyĩte. Koguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ. Athuri. Hei atumia anyu exposure. Okay. Yeah, mahei exposure. No hena athuri matendaga atumia matuĩke exposed. Niki.
tondu monaga ta mutumia twika exposed yare uru no una no ukotwe wari wa mbere hari mutumia wake ono gikionekana ugiciara mutumia fulani mugi ukero icera ria mutumia ucio ndi no akaru ni tukora twambambatirie hakiri twambambatirie hakiri hakiri hanini mutumia waku agenda kwagana egukunengerwo ngima hiu na nyeni na wamwiro kanu oguo ni aganite na kariki mundu mwaganu ne mwaganu ucio mwaganu ne njaganu atiri rwimbo tuinaga atiri kanitha tugakena ni ukunyinithia roi tugakena muno ma twagirio gucoka kwagana njaganu ici tuturena ke ni maramenya ni magakena magirio kwagana tondu ni maragana nature ya mundu ri mundu by nature ri ni mwaganu ni self control tugiaga na self control ri ni peace ya itunda ria roho fruit of the Holy Spirit ti fruits fruit of the Holy Spirit ni ta icungwa wari ruta ngothi ritwa hutu ingi thiini riu kahuka mweri ni self control you got me I got you self control you know kumenya gwitiria kumenya kugia na character na kugia na principles I can't, I won't, I can na kumenya kuhuthira kiugo no na ihenya gukira yes kana okay ene kiugo no etikoro ekihotho kuma mankush asa atiri wakaridi nejo ndi muthuri wa mutumia wakwa ndiragukihe chance yake ya guku-entertain na gukuhe hope ati no tuhote kugia na ndugu tondu ndui na self control no I don't have character you have no character right wewe mutumia wene fio mutumia wene no ni urahe chance muthuri ungena kouja na ngamonia hena possibility no kahe muthingi ya wakandugu yani so ndire na ki character na gutiri mundu ciaragwo na character we form character ni kuboyo bagwo na njiraga andu atiriri the habit that you are forming every day is what decides your future mutugocio atumia atene magiturera na aria mamarerete kioro kiari haraya na nyumba muci kugu ni ukiraga rucini agatua mata na nyunjiro wake wa nyumba it's not a wonder unoka Nairobi ni ukuona atigite kioro nyumba tondu gwa matiagiro ni kuikara nyumba no wakitwikire mutugo that is what she knows and he knows ukona thiete na nyunjuri na agatua mata ariganirwe no ngine broti na dirisha irorete mwena uyu asiana sieja you know tikwenda hajui tau nini tumitugo ndebundithirie kuma tene unini-ini tumitugo tu ona riu na ndi mugima na gwakwa nyumba ni nditwikaga to ni twa decide huma yamu ni horo wa gutinda ngenegena ati thitima ni itigirwo itari horie it's not me kuhoria mae guko matigo matinde magiitika kuhoria mae ndiranegena niki ati mahure kugwatia niki kiratuma ngeruga itumbi ngasi ithire njeterere mutumia wakwa itumbi riri thi nginya ri ukahwa-ini ati akie njiko no kuruta mutungi ucio na gwetia ngasi ingi ona oka ndamenye ni ragurirwe thirire na ya replace tumaundu tumwe wakarindi ungithiete kioro gia gwaku nyumba ukore gutari ticio wanjirie kuruma na mucie mugima guku wata atari gwaku ni kuria muriaga ticio nigeke mwikaga wendaga mehure na moko
kioro kiu giaku kia nyumba ri ndwikire kanyamo karia ka mai kagaitheramu no gutikire mundu gukuri inu hena andu matinda thina makinegera nyundu wakwa guko na mundu guko kwana guko. I don't have that time. Nidiri ati ni kurenda kura mutigire nguo nja ciurirwo atiriri githĩ tiwe woka wona ni kurenda kura nduingire nacio nduingire nacio muthuri nduiga hau igore yumite gakinya Timbuktu anure nguo wakarindi rimwe ri nithia ngerorera TV ngahitwo ni gatoro ugakoma kidogo tondu ukunogete na ringo na mutumia wakwa ndakinyite ndahitwo ni gatoro ri okari ti okia guthukanite kuu okaga oete ndubi kuhumbire muthe kaigirirwo tonio ni kuri hindi gatoro kau kagaga utukurire ngatara ngarara ngiongo ya munyumba na kumunyarire munyarire ungi utaro woneka niki turorania niki kiratuma wone ta wahikirio ni mundu uria utagireire ni undu wothayo waku wa gwika maundu egoe mai. Thank you nigukena na gacuhi ngai amurathime ni gutuhe mai no niki giatuma twiro maundu macio mothe wathoma rikia vazio rikia haha turathoma 1 Peter 3:7 oguo taguo na inyuĩ athuri turaniai na atumia anyu kuringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega na mũteage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio. Yes. Akaridi merwo mateage ki? Merwo mateage mundu wa nja. No igutia na kwenda difference. Respecting and loving. That is it? Yeah. Gutia na kwenda. Na kwenda. So gutia mundu wa nja ni watho wikirikaniro-ini kuri muthuri. Gutia mundu wa nja ri ni gutuma uria wothe eka ona angika mahitia ne gwaku mucii. You give that mahitia a bride eye. Ugatuika mutumumu. Ndunona. No gathondeka. Tara mubuto wakwa karidi. Mukojo to rege savasi. Ane guonete. Ishati munene. Abotige. Tegada wona mukojo. Uyu. Uyu ni nyina aruhurite. Ni nyina wa werwe. No atanamenya kuhura uri. Ni ahuraga mikojo iri. Kogu ahura mikojo iri akarega gukuria fathi hari uyu kagia mikojo ndiari wira wakwa wa kumuruma ndekiraga uguo na ngera andu this is the new fashion kinya ria ndamubundithirie kuhura muraini umwe uria muraini umwe huragwo. Wow, that's a fact by the way. Very smart muno mankusho mwe. Thank you. Thank you. You're very smart. Niguo nyendete ndigetha ndimuteithie o nyundu wa haha tondu to kumutia ni nginya kumuteithia ni kumuteithia nginya wina kuja njega kunyua niki ngainuka ngitugugaga muthenya nyinukite uguo ngianagirira tondu uguo ni guconorithia mundu wa nja uyu wetwa haha na nderwo ndimuteithie wakarindi ungicemania na mutumia wina ndari ni uramenya uria ekire nigetha agienda no ndungimwira utigitio ku tondu nduna mutia no amwagira ki gitio giathire ku gatagati ka family tigana na andu anja family andu maikaraga ta maigiranire mitego kuiganira mitingo ukinye urangio iyo urange koragwo igirwo mutingoe ona mawira-ini maonaga tukiruta guku andu ingi maiganire mitingoe urange ni uhitia hanini umenye nu
Karato gakiaga kuhurwo rangi ugu. Na ni mande muthenya wa wira. Na karariganire tondu mama na marari arari busy. Ona nari munogu. Ukambiri negene mande rucini. Guku. No kanitha icio muthiaga. Kanitha kwaja aigirirwo maundu Maingi? Ngai. Kanitha. Ona korwo magego. Ndakanwa no yarie. Riu kanitha rakihurwo gukira Saitani. Ma. Ya. Nera hurona kundu guothe nginya mici. Rahurwo gukira Saitani. No ni personally ugenumithania na kanitha. Tondu ni wi kanitha ni Kristo. Ugenumithania na kanitha wa Karindi. Ungicaria bishop umwage. Umuiga thi? Igugutanga na ndirugamirire. Nawo? Na kiria Ngai ahete. Niki? Tuthi kuria uguthie. Ni ndiaragerio sarcastically ni mundu. Never talk to me sarcastically. Atari mundu ako enjoy na ubishofu. Na ubishofu. No kimwana. Bishofu. Sio mugima. Nitakuunda. Undike. Baku ya bishofu the. Uti kindu jigaga thi. Nguhuraga kuria na bishofu wothe methino wako. Utakuingia. Kuhonoka ni kutikuga atia. Ndorogo ithie ni magunado. Mr. Washira. Mr. Washira. Na Wakaro wa Sultan Hamud. Thank you. Na Wakaro rajira ni rahigurie kirafu kinene muno kuguo. Uko nyuaga no tuikuruke Sultan Hamud. Anytime. Nyuaga? Ndoi maundu ni maingi mundu angithie kirafu no urie nyama. Ni andu maigua kirafu meciragio njohi. Aca ni maundu maingi ungika kuu. No ngiona mundu rakomena ati tianga ni uranyua na ni murogi. No ndanyuaga. It is sinners judging other sinners just because they are sinning differently. Niko ndiri kuhega topic kamukene. Kwa ndiri kunia njohi ndiri mahitia. Kirikaniro-ini? Anyonio muthi man. Tonie ni topic nene. Ya konyonia njohi ndiri mahitia kirikaniro. Kuonia ni ki njohi ikaga nigetha mundu atuike ni ehia. Very nice. Tutikige topic ira tutenda tumenyirie muthikiria itha. Turi he views igire haha. Thank you. Tondu thaa ithano muthikiriria ina nuthu. Uni mucio tuginota na Inoro FM. Thiini wa githaa kiahutia mundu wa Karindi na Bishop Paul Kuria. Ni ithu twi haha. We nawe we studio B 22989 na utwarira mwena ucio reke tumenye we urahutio ni ha Vigo tabete utare ko kwa Vigo muthikiria tukuria no wehokeire andu aria wendete no ucio wehokeire wigireki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wehokete au kwa indo ciaku no ucio gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motuko ria uri mihango-ini yaku reke tukurehera njira njega iria tu Vigo njira thorime na ya kuhokekeka ya ukui na ina matereba mena wigireki undu magete customers ni maraheyo cashback mathi thabari cia na Vigo na load Vigo kuma Play Store kana App Store ona tumeretwa Vigo kuri 20425 onawe ukuona shaba Vigo let's go kodo wetagwo jipange na view sasa tukumanyithia ati Inoro FM tunyitanire na jipange na view sasa turakurehera mugithi munene wa Inoro na jipange na view sasa hane gucemania na gutugana kimanjika kia besha kuma ciringi 50,000 500 ona kana kimanjika kiega agia ciringi 200 mugithi ukahura traffic kuma munya wa Jumatano ni Wednesday ya kimia kitokete tariki 15 nginyagia Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu tariki 15 tukabiria hara flyover Javine engineer mawingu meharati wa Johi Ikarau na Nyahururu tariki 16 tukabiria Nyahururu Kiamaina maili 7 kwa Wajiko Kanga Muthegera Karade Tadarek na Basipili Olmorana Rumuruti no Oljabeta kudugweta kwa tariki 17 kuria mairo 4 gwa Kongo Daragwa Jikaze makutano na irutia kia wara na Rumoro na nyukie Shaka Muigana Nyiri ne Saturday tariki 18 Twambiriria Nyeri tuthie Karatina kia Ngai Kagumo Kirugo ya kutuskagio grufani makutano turekiririe Nairobi ndireparorigithio ni Tony Young na Joyce Mama no shoke semanie na memerekia Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Masharia mwarimu mucwe Karwebo Mokorino egekonyore na Kemiti wa Gitau ndukeyumiria muikari wa matura macio twagweta na you never know hata ukagwira mukahuro wa besha kuma kwa view sasa kwa uri gwibanga wega akire thaa ithano na dakika 33
na ithatu gukoni kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiumia gĩkĩ nĩ Happy Customer Service Week. Ithuĩ Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria we shabiki witũ o nawe muonjoria wonjorithagia na ithuĩ. Have a beautiful Customer Service Week. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hutia modo. Anake. Airetu. Atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Utuko wa Jumamothi yaku uiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũrũmũndũ. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Hutia modo. Uturo no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rehearsal.
hati kendo kega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩ citihati kendo kega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa ya kũrũga wa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ya kũrũga wewe wa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro etagwo kũrũga wa Wanjikũ rũrũ etagwo kĩndũ kĩega atuna ndeka ta 15 gwĩtigarĩte nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gĩthaa kĩa hutia mũndũ na thank you so much amuthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kona tũkwĩre atĩ rĩu tũrauga Shabiki ina give amũkĩra kĩheo kĩa Jiomoshe ica ikuhĩ cagũra mũthako waku wone tũke give wathaka Jetex tuna give wathaka Hydroplane tuna give wambũkana Viatrix tuna give Shabiki ina give ciringi 100 mbeca baribari oro mũthenya onawe no tuweke ndereba download app ya Shabiki igwa Play Store onawe othamakĩria rainĩ na ũmenye gĩũthi no gũkwĩra meciria ũthake na wĩigĩrĩki na mũthako ũyũ ndũgathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 Shabiki nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki J wewe wakirihega nyageithio sana man kush nageithika ageithio ni honorable Safina Kenya Ajui ndageithika niwageithio ni muthuri ungi murata witu witagwo mucina wa Q Mr Water ndageithika Njoroge mtetezi ekia mutugu ni akugeithia muno asante sana ndu gwetagwo Gitambuci ari oho arauga ethe-ini wa mitambo wonderful Thairo ni atwendete muno ona Wangari wari muru ni atwendete sana no Thairo niwe ni haria okugaga mama ukoria na mucuba akioria Thairo ndurararikia Wangari wari muru ni aragwita Thairo anyita Wangari wari muru ni aragwita riri ebusikia mtu wako hapa man kush nyina ndicogothete mundu tuhureire haho uguo akaridi ni wambitie kuhiga always respect man kush juu kama sio yeye ungekuwa pabaya wewe sio ajuria ke man kush ma igwa ule kanete ukira ndo mahudhira kwa ni Ngai uakenio neke igwa ukena ya by the way ira wajitare wajitire ri Mashabiki maratuonire jana wathi atiri muratukeniriye thiu twinamenya ni turakenirie mundu very nice anga ni turakiire wega ndo ikirario githaa okay na ndo maraiguire twahutia mundu oku na niguo hagiriire turahutirie mundu we ambassadors ahutia mundu wakari no amenya kumure ndamenyire gutharia ni ndihetagiria Ngai kuma wamenya gutharia ndihetagiria Ngai ndutharai kana ungitharia you commit adultery ndunahitiria Ngai andu if you commit what do you mean nduna andu hiteirie Ngai but in the 10 commandments neugete do not commit adultery right no dana kwira uguo to wa commit no amuhitiria ni we araiguira tha thoma gutharia ti mehia ndina kwa ti mehia ndakora ndunahitiria Ngai niwe wehitiria yani ke thoma thino wa 1 Corinthians chapter 6 thoma verse 18 1 Corinthians Korintho wa mbere mwali wa 18 6 verse 18 Korintho wa mbere muthikiriria 6 verse 18 kana 6 muhari wa 18 irauga atiriri uragirai o maraya ti muhoyagire ti muderivo ni uhuthire maguru othie ti mahoya Korintho wa mbere
muhari wa gatandatũ 18 irauga atiriri uragirai umaraya wona ni ukuneana mwiri waku kura ta uyo rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ ehagia kĩhumo kĩarĩo kĩna nja ya mwĩrĩ, no rĩrĩ mũndũ wa kũhũra maraya nĩ mwĩrĩ wake mwene ekwĩhia. mwĩrĩ wake kana hihi mũtikũmenya atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru? koguo wahithĩria mwĩrĩ waku rĩ no waingata Roho Mũtheru no watigwo na tondũ angĩikara thĩinĩ no watigwo na Ngai. aca ndũrĩ na Ngai. Warora mũkingo nĩ Ngai ũkuaga. Ndũrĩre ũmaraya mũthuri. Ndũre na nĩ kũra warora kangui rĩ nĩ Saitani ũrwaraga. Nĩ ndũngĩũra kahora kũ tiri gũkũra. Ũkĩgũtĩrwo ũragĩrai rĩ not walking. Ũcemanie na niĩ njũrĩte view ũnjũragie wathiĩ Command Kush ngakwĩra nĩrĩo ndorĩra. So ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩũĩ nĩ moe niĩ wakarĩ nĩ gũthiĩ kĩrũ gĩkana getha kĩgo kĩa Ngai. Ũragĩrai ũmaraya andũ a Ngai atumia aya. Kanyũra wa Timboroa ũragira nĩ kũra ndagĩtarĩ Kamau Aranet kũra ũrathiĩ piũ yomariga ndigĩrĩũrĩra mũirũ wa mĩgũrũ kuma moya kĩratina ndũre piũ ndũthiĩ ngũhũrana narĩ ũkũhũrana narĩ ai matingĩeherera ndiũragĩra kĩndũ ndiũragĩra kĩndũ ndiũĩ kũhotwo ona mũini igire ndiũĩ kũhotwo nĩ thaki ciondokea ti ũndũ mũhũthũ akarĩndĩ ndũre run away Jerry wa Gathuri Mujiristi original Admiro Keng'ori mũtiũre mũthuri ti Koigi ũra piũ niĩ mamecejire nacio ona ndereba mũgoka Njoro wa Subukia Njoroge Trocadero mũtiũre kabisa. Samuel Maina Mataiga Kariuki Mũcovi wa Gathambĩ korwo messages iria ciothe rĩ nacio no ndĩcitue M-Pesa nĩ nyingĩ no ngũrĩre ngari magũrũ o rĩu na ndĩrwo ngũgeithia na mwenja maĩ ndageithĩka mũno mwenja maĩ harĩa rĩrĩ harĩa Gĩkũni ndageithĩka sana nimesalimika sana nĩ arugaga Jerry Macharia Mathiũ nyita ũhoro serious rĩ sorry mwenja maĩ nĩ arugaga kuruga nĩ kerũraga nĩkĩũrekĩrĩra mũtungatĩri na ndakũririkania ndĩhĩtĩirie mwenja maĩ rĩu renda atĩ nĩ nĩrĩ ũhoro ũcio kaĩ ndĩ mũkĩgu no ngakũhete cia Wanyang'ere na wakerũraga aca niĩ ndirĩ Wanyang'ere ndirĩ ũndũ nake niĩ ona he mũthuri ũngĩ wana gũkũ Red Hill wĩtagwo Moffat onake nĩ akerũraga na wa mũkami wa gwitũ akerũraga ona he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kang'e ũcio nĩ wana gũkũ Rwaka acio othe ngona ngĩigua Karĩndĩ akiuga kũrĩa akerũragĩrwo rĩ Ngai ũrĩrai nĩrĩũrĩrwo tiga nyone kĩrĩkanĩro kĩa Gĩthũngũ kĩngiũte atĩa wakarĩrwo ameru athuri maticaragia atumia maticaragia atumia nĩkĩ gũthiaga kwagarũrũkanire athuri matiracaria atumia alafu atumia mareka atĩa maratwenyeria kai twaragwo ũrĩa kamũtĩ atĩrĩrĩ ũrĩa athuri arĩo mauhaga rĩ tene rĩ thikũ ici nĩ hiki mareka atĩ tũtireterera atĩ kuhwo ndĩraikara guo na njamba ĩrũngarĩte ngamĩra atĩa rĩu ta mũhiki for example ngamĩra atĩa baga kũhũrĩra are you home sasa ni dema nakupigia niko home wacha nikam wacha seriously kwa thũkanire seriously kaiki magĩte gas atĩa mahenirio nĩ mũndũ wa marenirie atĩrĩrĩ
kwina shortage ya arume magithondekerwo kanyamå kaugite mundurume umwe nigetha atumia mathireri agukorwo na atumia kenda. Ndaiguite Kamondi akiuga haha aiki thikũ ici nĩo mareka atĩ marenyeria nĩ kwenyeria rĩu no ramwĩra nĩ ũhikanĩtie akũria atĩ who cares nĩwe ndĩrenda hatakĩrĩ kĩndũ gĩake niĩ ndĩrahutia nĩwe ndĩrenda ti mũtumia wako nĩwe ndĩrenda madam ai niĩ no nyende karĩnji gĩthemba kĩu rĩ ndona njamũ ũguo ĩkangenia ngathi ngauga kama mbaya mbaya ndireterera kuhu nĩndaregwo mũndũ aiguaga ta ngoro nĩ ĩtĩkĩrĩte ndũkĩgeragia hangĩ ma ndũkiugaga ndahĩtia kĩhonge hana no gwĩkĩrũgira kĩhonge atenge manathi thairũ geithia wa karĩndĩ cio ikuo mũno ndũĩ indetwo thairũ nĩ ũndũ wa thairũ ũrĩa tũkwaragĩrĩria ndũĩ ndauga nĩ thairũ watigĩte ngari-inĩ ndawa ya ndathire na thĩinĩ ĩrĩa mũndũ athiaga akauga mahĩndĩ nĩ ma ngui kaige gathuri karatha gakwa riwe noro twathiaga matũkarĩa ngũkũ aramithi ciothe twarĩaga ngũkũ igĩrĩ twĩgakurubu akarogota mahĩndĩ macio methe igũrũ iga nĩ ma ngui gagekĩra karatathi wĩitaga ũkagĩtwĩra atĩ kai simununuliagie ile mzee hata kama ni kuku mzima peke yake tukimulia niki sasa anakalia hiyo mahede ana matugathi mawase magari na makauka karitie maria mothe tuguthonete ona ni andu ingimeka uguo by the way ni fungie mifuko kota ngikariria hau na gutiri kwiri mundu rakuria hau bado hena generate kidogo generate cia ki andurikie mankush akirwo kugurite ni Saturday bible yako tia kumiga mwana ucio ndiendaga indo ciakwa gũciga bande yaku nĩgũkũrĩra bible ahota kũnjĩra ndĩyoere ũikarĩte ũguo ndore mankus nĩgũkura ũrĩra ũmaraya biũ gaka nĩgoka Jomo wa Nyathĩra ndũrĩre ũmaraya kabisa 1 Corinthians chapter 6 verse 18 verse 8 1 Corinthians 6 Akorinitho wa mbere verse 8 yes irauga urira umaraya piu no rero ni mundu mekane muthuri no huraga ni mundu wothe bethe ti mundu rume auga man bible yuga man yuga mundu rume ni verse 18 chapter 6 verse 18 muna gifatie bible netukanagia maundu maingĩ nerauga uthie pio kwanza na githungu yandikitwo flee from sexual immorality uthie uria kamundi ihenya rĩa 100 meters sawa niki mutarakenio ni uhoro cio Jomo atiriri imutia hujia na imutia thoma kawagicokera niki undorete na mane uri muno president aritie niki mundu giakaria thutha especially the time Hey. Karibu. Asante sana. Good to see you. Good one. Hi, daddy. Hi, baba. Mshinda wapi? Umumu tu. Nidirathi kundu. Nwagania muno. Adora ndatwa ruhari ri. Wakarindi. Hari akaguka. Yeah. Twali agathamaki. Gathamaki akaguka. Wega karugitwo wega. Alikuwa amepikwa poa. Ni na ndu na handu ginya ungika ati. Ukiigira hena handu ngiria ngoi kidogo ndio tumathingira so ndugathie na thabarĩ no tuku hana tutiana tukaga wira tutikioka na mathina bara bahararia thimu muma nao mankush uyu tumite Nairobi kana ungi tumwakorora kaguka tinda gitwathi tigu muma na mathina marĩkũ bara to matagaga mathuri makorario thimu no mankush ni muthuri mwega muno gutio giteithirie ungi twacangana hau tamikira mana arafu na tukunyuaga ri magana mana ari wana kush ekira mwana wa nwite ani zigisi iguru ru kari tukayo tukaira magutari ni katui
Ngai ginya we Jomo. Kai, matugatari arutire ke. Icio ite. Kai ginya we kush. Anu ite. Ekira maguta we. Atige ciuria. Tena stress. Madina mamwe na aro. Kuska yotaracakira ndere pino ni kimunene. No vende kwa madhara. Alafu mankushi nganyoge ni ahekaruga no gete mathina maingi muno. Eko ndari ginya ahigurite crusade, athite crusade. Kuku na Ivasha makahujia. Ngirize tena cia kwa magathie open air. Makirega kuhotha. Food eka mwana kauna madhara ukegaragaria hau mbere ya jukua. Alafu da wajido kihujia andu matina hotha alafu da kigithamba na muthanga mbere ya jukua. Ndio barikirete. Espada. Karibu Jama. Asante sana. Good to see you. Usi turathi maternity. Ngagutara maternity usi wakarithi. Usi gutware maternity. Kanitha. Na Jomo ni ugutige gucoka uthaka na location ya kanitha witu wa Joy Center Kasarani. Makuagiwaga mutungatiri. Ni kumira akorwo nduri ngari ni kumira mundu oimiraga stage ya maternity. Ogaikuruka kanitha wa Joy Center. Asante. Okay. Ti Joy Center ikoragwo maternity thini. Ni stage. No nduiru wenda kunyanya. Gwitagwo kunyanya. Tukunyanya ndugata. Gwitagwo kunyanya. Gukuhete gitio muno. Ana nginya ndokire Saturday. Ni Saturday. Na ngithi kwa Jeff ngiuga wira ucio waku no ndutage itoguthoma Bible tu. Ateke. Wira ucio waku no ndutage. Itoguthoma Bible na gutara andu amucia amene hikanitie ni ti undu itoe wa kihiko. Guthoma Bible. No nginya wakarire ni amaka aigua tu. Ken. Ndumurenda arumo hara ni akwirumithia. Ya? Atia? Wenda kwirumithia? Arumo te tathoma hau. He mundu wajira hanya na ndohigire. Ndungingania mundu mugi ukige. Wakarire ni wambitie kuhiga. Yeah. Always respect man kush. Riwe niguo kwirwo. I do respect him. He's my friend. He's my daddy actually. No menya ni warathie kwirithia ngui. So, that's man how stage. Mundu gwitwo Jomo. Oi. Keke aruari. Keaga ithe horo wa iru ataithia tari muru. Taithia? Taithia tari muru. Ndagutigira kiu. Uri deithe. Uni ataka karono kauni deo. Ni deo. Diuri ni ndo ndi gutigira ndagutigira. Ndutigwo ri guki digest. Kihiki gwetagwo Mboga atiriri. Mankush, uzuri wako ni kuongea ukweli. Siku hizi wa mama ndio wanatu approach tone wa tops. Ni kweli Josh? Si approach ugui. Mimi. Jai approach. Ndio taru Jomo kire gituma reko approach. Nita muikarite kanitha ai. Mutungatiri akwire atiriri. Garurukira ucio muriganitie umwire uwe muthaka. Riu no wire Jomo. Kai. Ukumwira ai. Nona ne warumithia. Ogora Jomo mwira ai. Kedi okoro uwe maene. Nona ne warumithia Jomo. Aneko kwirite. Kaino kai. Atubia to athuri maraguthukira. Maraguthukira nginya wareti. Riu na ndukiriri. Bukuri ukendia bukuri ugie na kindu na noti cia ngiri muhuko. Kenda tucikinye hau. Kenda tucikinye hau ri. Ndona siku ya mwerekero uthi. Jamora rumithia. Tatathaka rwimbo. Bakira silo. Nikireria tona na. No igwa nginya auga ate silo. Ndio no kugeria kunuma. Bado. Rwetagwo shiro. Deal nake. Yeah? Deal. Tekira ribo akaridi. Acha. Ona. Ndugatigo na henoa. Ajirire atiriri. Ati hi ingigwa ndu mararua ringi. Ni no kura ingiura. Ngimuria niki? Ija nduiwe nduwi ure mundu igua. Kinya githikio kwirora. Nikeria ta mwego. Manikush. Ukona na kesa tate gutia muru. Thank you Jomo. Thank you Jomo. Mande ginya Fred yakoragwo na kiria. Na we. Kena dukoe. Na dukoe. Yake.
turugo horo waku nie Monday nginya Friday, from Monday to Friday no irutuma mudina wa bara from Monday to Friday tukoragwo na Kenado Koe rucini na ni cokeragwo hwaini tukoragwo na Reverend Wadaro kuo ni wega andu mathikagiriria na rucio ndama invite kuria Kasarani aria stage ya Matanet uikuruke na vale yo ni ukuona kanitha witu wa Joy Center uka tukoragwo na service igiri na turikagia githomo thaa 7 sharp house stage ya Matanet. Thank you. We love you so much. Enjoy your weekend. Jomo Wanyathireha ni undu wa Mabosco maratharire maeri babatire ma ya ndaratharie ndo heru mahana ati Kim Studios. Otire kendo ke muria thino takomenya he mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kehoyaga kuhoera wega otire kendo ke muria thino takomenya he mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kehoyaga kuhoera wega ya koroga wawa jikoni kwendete na koro yothe ya koroga wawa jikoni kwendete na koro yothe negwa wakirose kwendwa Cuida se decía mi oro que no cana cuena vena Oye hoy que no se ancoro ya coa Digo esta gama es itihati Que no queda cuida se decía Oye que no cana cuena vena Oye hoy que no se ancoro ya coa Ay akoroga Wawajikone kwendete na koro yothe akoroga Wawajikone kwendete na koro yothe Maina watu Bruce Eidhani ya gasoso Nitutwarane kinya gwe kinya tafariraini ya Rashuria na Jomo Wanyathira.
wega Kĩhoyaga kũhoera wega Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ndegwa wa Kĩrose Kwendwo Nĩgwĩtaga maĩ citihati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna Oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa Nĩgwĩtaga maĩ citihati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna Oya nĩyo ikeno cia ngoro yakwa Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Maina watu Bruce Naithania Gacoco Haya Njiguaga ũru wĩ mũrũaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Korwo nĩ kũrwaranagĩrwo Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Njiguaga ũru wĩ mũrũaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Korwo nĩ kũrwaranagĩrwo Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Gũtũũra ngwendete kĩndũ wakwa Tene na tene wĩkeno ciakwa Kũheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ Na menyagĩrĩre ngoro yaku Gũtũũra ngwendete kĩndũ wakwa Tene na tene wĩkeno ciakwa Kũheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ Na menyagĩrĩre ngoro yaku Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Haiya kũrũga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ayayayayaya A good one, asante sana mundu gitu wa karede wa Dave Mokiri na Posta Paul Kuria nido wa kutorithia wega thini wa tafarira ya hutia mundu nditaga jaru ntujie gia tondu nie ni dagioka ngihoka ukiri sawa sawa wi fiti wega ta wega okuma kwirigana ni Jomonya thia doka nigetha tutorithanie wega thini tafarira ya kidogo tora shoria Sunday edition. How are you doing uko aje? Mimi niko fit sana, I cannot complain, I thank the Lord. Kajo kiagatho na gakihoka muthikiria wakwa ukiri sawa sawa na wi fiti na wi chonjo doka nigetha riu twabe tubonga bonge nie nawe no bredaya legetabili tavarira itu officially gicokerera jukejo ethimu ciaku imwigiri ithatu tubetirane welcome sindio abia tavarira itu officially muthe dina mai orokuga tu Bosco ba mi ai me wow Jomonya thirana Bosco nitutwarane ikinya gwa ikinya tafarira-ini ya aracũria na Jomonya thira onehu
Haya. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakanite kumaanisha cia guothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega titũke ngoro kia mami noi igane maoro monde ise ingera siande wakana niwe wajano lile akenjera maoro wajeni kau karega kwa waikarolina manago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa jeni tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Muthani nyarari donire ana mweri uri kimakia karuruta nyanya iganjo rusine na mayure iroto thiboti maitho makiredi tumiro motwega kamwere kaigananirie ngithio thaka ni magambo tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Samburu jamba ya wira inandare mianga miruru ndariro rasio atoyaga arinderwa na kiatatu areareria ndi wakana akiria cia benja saimo watuas ona musai na cia kungana gitiga ni thengiu mundu kia mami tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Jagu Wareka Nwanyonera mundu izimana Motumi yoyo mokoro kutaganirie tawaruhiti kerumitha una mugiro wa uthiri manjerwa ciaku aine twaku othe niagukenia rume twahukia ruciaro na karia magakwirisa gagatura na maithori tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Kijo wa Majex ona ntori musiari tukamwiri undu muthoni mutumia mwega na mane wa muthuri umwe hoya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwaku tingana wa iregi ona muthungu no kuhiha ngogoyo susu ari na riritawe na riu ni wagithirire tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Jackie wa Icos Saimo wa Chivas Yeah mami Watching Brass Saida Carito Igwe Siana Siama ito Oya mwekaga wega Kuria
Custom Studio. Desaje Wambis. Alright, thank you so much Fauru Ajeni Rebodo Kamuno Ratukinyiria wega thita itugetie ndagika ni 15 gukuna gucagurite ni ceceni hakuhi nawe mucinu tugino tana Inoro FM. How are you doing? Ukofiri tena sana, mimi niko firi idhali ya bere gwera ne jiguga wega tukirana welcome make sure ati we nema andu kamete ne tutema maku no tugutitirania nawe tutirania na gici hada wega thaa 11 cia kiroko. How are you doing? Good morning. Hello Inoro. Mama. Jambo. Unataka Dina thayo mwingi muno kiria na gawe karafu. Bia mimi tuko sawa nikishukuru tu sana. Asante wega. Alafu acha nigoendea kwa usingizi kwa na mosho wa mobao hii mseti anapitanga simu. Alafu ukipata njoo msalimie kabisa. Unaiyema mama wa kamando lumuru watuana na hii mrembo anaitwa Mama S. Aha. Mama yangu mama maendeleo, mama yangu Meru Mpende, baba yangu Mene Mgoire na sisasa nikadura. Alafu fanya hivi. Yes. Msemwangi ndomo na sasa nipie hii waru namba yangu na nisukumia za mwambie andike 0799. It's 9 for the city. Alafu ngoma leo ni fazile yangu tu ile namba ya silo. Mwambia nipigie saa ya andike 0799 9 for the city. Kwa pamoja ndio mwanangu. Yes. Ukipanga siku ya kukuja Meru upande tu wakandalambua inyesha kwa maana kuna vile tunapanga na nilikwambia siku moja wa Meru. Niwajia ngoma tu namba ya silo. Na usikatae. Lazima. Jomwanya thirana Bosco. Basa thimo ciaku no guthira mbere cio ngio ya gatondu ni njiguaga wega tukibonga nawe. Hello Inoro, good morning. Jambo. Eni. Ni aje? Eni igwe toli. Eni. Igori. Ana gutiri no muthokanu. Bagirite muno. Asante. Ate mwena uliko? Eni mwena uliko? Ndi muranga mathioya. Witago atia gwite? Ndi muranga mathioya. Aha. Magaithie. Eni ndi Duncan. Duncan. Eki muno Duncan. Duncan. Khalfalu. Asante wega. Asante. Eni. Aya, good one. Asante sana, good morning. Gakena muno ngaigwa wega thaa ici ciandite wega thaa thisa tukideka ni 17 na lethe makirimita boini. Asante sana, good one. Aya gana mudo gito masika nini ajaje mwana kusikia vizuri sana nikiwa upande wa Rongai. Thank you so much. Igwa leo igwa sasa njomo wacha akinjomo si wacha aki njomo utaki kuacha wewe. Anako na kapaka mahali. Kana kapaka. Good. Looking beautiful. Umeshinda vyema. Aya, good. Kesho karadia jeke na gwari kuwezesha kujaba joedhi muigire nichukue simu mbili tubonga. Hello Inoro, good morning. Jambo. Wewe watia. Dina rayo muigi muno makiria. Neema. Kuma mundu thika. Yes. Ndagwa karafu. Aikara mutambo-ine. Yes. Wa kamano. Na wa njohi. Yes. Na jemo. Okay. Na John Mutuko. Eni norathimo na ndirakoma. Igua leo. Eni. Igua sasa.
hizi ni my DNA. Akiana ka jomo wacha. Jomo si wache. Jomo ukiambiwa kitu baya kusikiagi. Sawa tu. Wanakona. Jamaa mwega yede mwana kiria thakira ri bora mundu gitwo Joshua kamuthamaki ukitisha mimi na kujenga twende gerera makara kwani iko nini? Eko kama tamaki. Olinge kwa. Ini danaga ene gutomana. Amuda tomana mwirana gateni urimo. Nikimwethaga ene de komenye. Nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya. Rugamia Israeli wakwa Orage mutumi eiromo ihana kirima Nadorereria inyejerende to Kiroti nivyo gukite kuhora makara Oi kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Nigigakwa na gukugu siya ni siya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninyedagwa kwa mutumi oyo Nanokio dahikiria wambu itwake musie Nayo getioka mukinyoro Galigoka nawe dagandi mutengu ikie Engeka ingura Dairaga nigekeno ndirare musie Rimwe nyonaga endeka inganie Nisevu musio wakwa chura nona inegene Oi kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Nigigakwa na ngukungui siako ni siya gagitoero Keno dia Kaiberia toni wa pada steka Ona karaja wadungu Noxvira kiruara Ole nyedute Nego dobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli Toko huruko Nego tumunyati viteji dadho dekaga Atakwa yoke kaigaduka Dukana kiredo toteja mahurukage Nituthuketie mawira maingi Nituitariro ciatumia mahate misi Oi kiwe makara Umawinuke na bia cia kunenda igania Oi kiwe makara Ningigakwa na gukugui ciakwa ni cia gagitoero Kumano ando Nida tuile tuwa nede udhagira akili Nenyora takwa Emoka kuhura Tigaga imiario mingi na nyina wasiana Oyo nwatume yote makamburu Nogire magudi kafuere ndoge murega Oi kiwe makara Umawinuke na bia siya kunenda igania Oi kiwe makara Nigigakwa na gukugu siya ni siya gagitoero Jeli wadiriri Jefuleini Gaireria jemu na mazeras
tabarira ya rashuria Jomwanya thirana Bosco. Thank you. Good one. Aya makarare barajesho kamuthamakira tukindia wega ni thaa cigana ndagika ni 25 hitukitie thaa thita cia kiroko. Thank you so much. Agijokia gatho kuri andu ana Ikuru. Nimeshinda pale Nakuru leo, nimetia Nakuru nikasikia mzuri. Ada twagitirani nao ku mwana na Ikuru. Thank you so much. Rashukana toru hado ni man kuji. Mzuri sio hapata. Ale akaguka. Twali agathamaki we. Nikasikia mzuri. Ukageithe karo turaga we murathi mewe. Yo hapata muno kaguka. Igwa sasa. Ithari ria mbere tukoragwo na maundu maingi atia stile twigumeire acha. Ithari mbere ni kuya thimu ni nawe tunaambiana welcome. Yes, nasikia mzuri, nasikia raha ndani ya roho, au sio? Inoro Jomwanya thira oyo ni Michael Tegwa kana waru jokete ogwode. Yes. Na ndaigua mazekarafu hau we. No aikorikania hore rwimbo rugerwa namba ya ciroi. One hu. Leure. Yes. Ndikoretwo na uru ngoretwo ndi thayo. Kongera. Goka ngatiriha ndore no nginya tutiriha wikie noguo riu tuokite. Ndakwira. Na Kamau wa Longhorn guku Nyerere. Yes. Yakugeithirie. Asante wega. Mundu gwetwo Njoroge wake huyo maceria Mukurino no wa Kamano Muriithi Chema Mwangi Njogo. Na mundu gwetwo Simon Maina Baba Koi. Vore Daniel ne moke na ginya mazikarafu re. Yes. Ne moke othe mazikarafu ne dake muigwa na mundu gwetwo oyo ota gwate mutimia. Oleko. Mutimia oyo wetagwo rere. Use wa ciana. Na wa Kamano ne moke. Asante wega. Na ndirenda gutuma. Ko. Mundu gwetwo Gikonyorere. Erwa atiriri. Aiho gacangi gatigako githijwo. Gatigotagia ruhuho. Na ciakorire wacho mugunda. Yone. Kuga kaiho gacangi gakorire wacho mugunda. Icio ndiacigua. Lazima hiyo ndumiriri ifike atie gutuhingisha by the way. Ici ciakorire wacho mugunda ciare mburi cia atumia mburi cia atumia no ciare thwariga. Ria arome manyitire uthamaki ria mambiriirie guthamakaga ri. Mburi cia atumia ikio tamburukia maguru igithie ikiurira igithie githaka. Riu ciumagira riria wacho athie mugunda ri. Yes. Cimukoraga hau ainamireire anyitite banga. Nake wacho agakinyuta ruhiu guo akahituka nemwe. Tondu mburi cia atumia no nginya ikabukora mugunda. Ucio ni Maikonde gwakana waru na YouTube ni oguo waru muturu ni chagwa bei o rimwe bua. Thank you. Ukaniria. Twaritie. Thayo. Njomo nimekuita mara ngapi? Naona hata ukiitwa uitiki Njomo. Njomo waacha kuitika basi kaa hivyo. Rajuria Sunday edition. Gitiriki 12 mwezi wa Januari. Ate mwezi wa Januari Njomo. Ni Sunday. Sunday mwezi 12 sokero go rudi after me Njomo. Tariki ni 12 mwezi ni wake. Good boy. Dirhani Januari. Mwaka wigora hii. Na kirikane ithio Inoro FM tukwendete muno muthikiria wa Inoro. Tunakupenda sana, tunakutambua. We wafata nikio Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusaza. Turagikwira ati Inoro FM ithui ni tugagucerera na turakurehera mugithi munene muno makiria wa Inoro na Jipange na Viusaza. Riu haha
nĩ gũcemania na gũtuga wanyita na kĩmanjĩko kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 2,500 na oho milioni 2 unengererio we rĩu mũgithi ũyũ rĩ ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano Wednesday tarĩki 15 nginyagia Jumamothi tarĩki 18 mweri ũyũ nĩ wiki ĩno ĩngĩ tũrambĩrĩria Wednesday tuthiĩte oro ũguo tondũ tarĩki 15 rĩ tukambĩrĩria harĩa Furaĩ tuthiĩ Njabithĩ tuthiĩ Engineer tuthiĩ Mawingu tuthiĩ Mĩharatĩ wa Njohi Olkarao tũrĩkĩrĩ na kũndũ gĩtwo Nyahururu no na kũroka rũcinĩ rwa Thursday ya tarĩki 16 twarahũkĩre o kũu Nyahururu ikia maina mairi 7 kana mairi 7 kwa Wanjikũ Buthengera Karandi Tandari Sinaba Siviri Olmoran Rumuruti Gerumuzo ga Kenya Elizabeth na Nyahururu sawa tarĩki 17 rĩu nĩ Friday tuthi Mairĩnya gwa Kũng'ũ Ndaragwa Njikaze Makutano na Irutia Kĩawara na Rumoru na Nyukie tuthi Gũchaka tũrĩkĩrĩrie kũndũ gĩtwo Mũiga Nyĩrĩ na Juma gatũrũ kohoro sawa tuthi kũndũ gĩtwo Nyĩrĩ Karati na Kĩangai Kagumo Kĩrũgũya Kutus Kagio Ngũrũbani Makutano ũndũ ũmwe na Nairobi tũrĩkĩrĩrie haba Nairobi sawa rwĩmbo rũkarĩngithio Mĩthũ Ĩregenda nĩ mũndũ gĩtwo Tony Young tuko ndani ya nyumba Joyce wa mama tukishamani na Amerika Inooro FM togoretio mũnene witũ boss mwenyewe Jeff Kuria mara moja Utojo wa Macharia Bea Miaga karo kiriko mwalimu Mushwe karibu mukulino Utojo na tukikonyole udumwe na kimiti wa Gitau nigake yumiria tugutuge tucemanie tubonge tutidanie rikane ne mugithi wa Inooro FM udumwe na jibange na view sasa kabelia Thursday Wednesday at 15 tusonge hivyo hadi tamati muhikio wako wanake ri aracokire riko kuma atoinira inukira mukaguo aroka nigira atinira tijaba sai yako na ingine mupya ingine moto te kama pasi Loreto Thayo umesikia libora je wa Macharia Loreto Thayo umesikia je ay tamu tena sana ndio kutafutia hapa nikugusie thread Thayo Joy wa Macharia andika hauja mashini ni amurega ni alemete kijana kwa mashini nimeipata ndio hii sikia sasa twende Reggae version Nixon Joy wa Macharia Gĩkuge kĩa ũrũmwe bũrũri wa mwĩhoko ndũrĩrĩ ciothe ciendaga gũikara na thayũ ngothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene na mĩethere ngerenwa ya Mwathani toyaga moko mothe na igũrũ twĩna ngatho ũiguano wa mbere wa Gĩkũyũ na Mũmbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene bendera kĩrirũkana guoya
tukeigathe ukinde omuthegi niguo twake bũrũri ũkombo gĩtiri tũkĩgĩa na wĩyathi thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene miti karaoke totikana watone matongo toage mwago tuiethere na keo riri wa pororioge jiarwa sito siga keinaga makinya maito dayo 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 remborwa mundo wothe monini na munene dayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene dayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene dayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Asa, thank you so much, Joy. Wama sharia ni bro thayo. Good one. Ni mzuri by the way. Tamu hii ya teleza vilivyo. Hemo rajira. Jamo hiyo inaguza dipo. Jomo negi yako. Ya wimbo iko tamu tena sana. Thank you so much. And congratulations, Joy. Wama sharia. Congratulations to you, girl. I continue winning. Ilalutiru ira by the way. Friday. Hey. No athie wega we ira tunaona views zinasonga vilivyo. Okay, atikero tagaja ukakirikana ate ivyo tukuyete muno gukumushiburi na utugino tani thari rege na direct itu ireko tutereva utuko wao muthe tiguaga wega tukibonga nawe tukibonga nasikia mzuri sio ndikana wewe okay ametuka mioru boss kwa kiriha lazima apambane nawe Rashuria tuna atutoka goro Jomwanya thirana Bosco ankushira ajiri ate jemoteo kana gwi studio hatiri dogi wekaga nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomwanya thira ate kuna kitu nafanyaga hapa ati nikukuja tu hapa na madogi ya ankush yada hono kile anakaka wegete we nagate ya maguta oi ngiakwira kire tunyirwo ni kaguka wewe era nira miatu te ana haria gari ndina kanyama mungiro mano nyama yote ikaenda yote pakana thadi se kaito kiende kamirogo ina thank you so much ciaku kana thimu ciako cio thikire oni andu kuria kora SMS pia na waona koge mutabura kahinda gatari coho to mukire aige orokuga tu na muri andu afata jamo tu yamwe muno studio citako Michael Degwa aka waru kuma farafaraine rugurua muti. Asante sana Michael Degwa. Nimekuona Michael kana muri thise maguka digital akimwana wake amutwira kirinyaga twi hamwe tena sana igwa sasa. Hello Inor jambo. Uko sawa? Niko fiti tena sana. Jomo Wacha basi. Indaya kwa jomo wao wachi. Ukiambiwa kitu usikiagi. Ukiambiwa wachi usikiangi jomo wao. Imagine. Uko sawa wa? Niko fiti baba yangu. Niko Solomon Gitoga. Mero. Yes. Sasa niambie wote wakae ndani. Nikwambia mitambo leo iko sawa. Leo nasukuma vile vibao moto alafu nichapia moya ya Samindo inaitwa Muombi. Muombi mbaya Samindo. Ukinigusia wewe nitasikia poa. Safi. Solomon Gitoga kutoka Mero.
Shuka Mungu wangu. Shuka tukuone. Jomo wacha. Wacha kuacha basi. Wote waambie wote wakae ndani. Asante. Acha usipa mwenda giola wote. Thank you Wawita. Halino. Jambo. Halino, jambo. Oyo ni. Habari. Niko fiti. Ni yule okuo. Owega. Yule. Jomo wacha. Aki nimewacha. Seriously, honestly nimewacha. Hapo ni sawa. Kabisa. Uri Karanja kutoka Shamata. Fudi mkubwa wa Pawaso. Aha. Uko tu. Yes, niko tu. Sasa wa Jomo. Kabisa. Lakini kuambiwa uache. Kubaliana na mambo. Lazima. Hapo ni sawa. Thank you baba yangu. Hapo ndio tuko. Thank you. Salimia watu wako. Nimetasalimia watu wangu. Sindi. Nega please kia radio kahoria radio tuhote kuigua na tondu ria ukuhura thimu na radio kire oni na kindu gikotagwo ga feedback kana kanegene kaingiraga kundu guku kaigua matuta mangiura, so ni vizuri pia unazima radio yako na thoma kile live kwa maana Facebook page na nyemu kile ndo afata na kuona watambua very soon. Good umoja 3 tuko tuned mudugu tu mika muhoreri wa gwatha gitemba kia nyathira hey chaful ni dia kuma kuria mwena wa kambe aya mungu utagitema nego kumenya oro wega tu jina ligani kupiga studio south kupenda kupa akinjo muacha nesi akiupano na nyuki tuweke moja wa asubu ndafurahia tena sana jambo njomo twatora nawe gafio girene gaishuru wa guku Kenya. Thank you. Good morning njomo amnanse thenyafu mamwe na wake haro amuraganichize guoyo hiki by Joseph tutu njomo hi how are you doing temanagerie fara ro John Temathio ruke gukane gwigwa ndigi igenete muno ri John kuma mwena wa Kabunge. Good morning njomo tin from Pigo tena sana so ne Nyerian praise makire mitabo ine. Thank you jemo yemwega thakere muro mudugu tu ithakawaje ni nyimete kuraihu ukitisha kujenga karaiko master waithakawaje naciarirwo na thina wikirirwo nguo iraka uthie cukuru maguru na riu ndagĩa kĩndũ raigua ũiru nĩkĩ na riu ndagĩa kĩndũ raigua ũiru nĩkĩ rĩrĩa ngũnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro mandoraga ũguo kamena nokahũthia nĩũrĩa ndarĩ na thĩna ndagakinya tuonane nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩha nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩha ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro waina tubros ũrĩa ũgacocwo kĩgumo mwendia wa cuma waigaga gwitũ thĩna ũnungaga tamasha na tĩgũtikinyĩkaga rĩu ndiũĩ kuga atĩa ma nĩ ũreyonera rĩu ndiũĩ kuga atĩa ma nĩ ũreyonera ona ngĩnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Saimo wa Chivas itheria jeje wa Chamscom runda iwera brother nĩ mathĩna nĩ mũru nĩmenithagia mũndũ akona ta ndeciragia no wega wa Ngai nĩ atĩ na rĩthome atoĩ
no wega Ngai nĩatĩ ndarĩthome atoi ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro waka ũrĩa mũmbatha wenderie spia cia rori ũjũragia kĩmũndũ mũndũ ona tũtirirwo ruka ona tũtiriarũrĩra korwo nĩwe worio waiga ndũrenda thĩna korwo nĩwe worio waiga ndũrenda thĩna ona ngĩnyua mũcuba tũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro ofamua maovakado eithe kadadi naciarirwo na thĩna wĩkĩrĩrwo nguo iraka ũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũru nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua ũru nĩkĩ ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Yejoa Jamsco no raka brother Eile ya sakika ale ona ibasha Wakiza kayo Eile ya jesio de anaikuru Jomwanya Dhirana Bosco Rũbororo nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi gĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩ handĩko na rĩngĩ ndũmũigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũi mũmbi nĩ worire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Samido ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future no rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka ũi mũmbi nĩ worire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Mofam Orange ya avocado Blueband ya mkikuye Ukari muithe ni mwega na ni uyu Mitho marume ti mairanga ni kiarume turwamba Turingaga nguo hano takereke njĩra-inĩ Ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ Ũi mũmbi nĩ worire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ no akũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩu akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe Karirikano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ
ndonago hana kamuraika ngamisi ũndũ ũcio mũno ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ kori witũ we nĩ ũmuonete ndumaga thabarĩ ya meciria ya kumarware gatumi kinyonya ndarwa na rĩka kuona rĩngĩ ũrĩre gĩtokĩinagwo rĩa wamenyeretie onĩnjũ ĩno njage gũkuona mũnĩ waturũkirie ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire mathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Oi mombi ne worire arĩkorwo nĩ ngakuona rĩngĩ njiganĩre we mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ nĩ misaga gũkuona rĩngĩ wĩna coro ũrĩa watũraga tene rĩu wĩhakanagia twacemania kona ũhana familia hakuhĩ ndigwonewe na kũnyua ũkagũrwo na kĩ wanina yothe Yes, good one. Mũndũ kũnyitĩtire boru rwa mubi na ngũya kana gũkinyira wega no akĩigua fiti. Abatha ile boru neno lingĩzo kĩndũ gĩtwo macokio nĩ mũndũ gĩtwo mũhiki wa bote. Ameipiga vilivyo. Ile boru wa mubi ile kĩtwo macokio nĩ wajiru wa waya. Hebu na usikie. Twende nalo. Samidi gwanyo rajetha nĩndaimĩra wĩre ndoraga o bũrũri ũyũ ngĩcaria ũboco wakwa mũciĩ ũyũ wa mahiga wokire ũkĩndukania tũkĩcemanio na ndũngĩmenya ndahanire ya iganjo wũiye woi Sami na Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wambetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi wũiye Sami witũ riganĩrwo ĩrĩa we wanjaragĩria ngĩcoraga thĩna twara ndigaga kũmakio nĩ future wakua nĩ wora ĩtige kuga ndioĩ rũkĩera kana rũkĩhacĩka wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wambetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi wawerũ ũyũ thengio baba namenyire gũtoria maica-inĩ Sami ndũkwĩre no ũteng'eranirie nĩ ihinda na maica rĩa marathiĩ nĩtũĩ wega mũrĩ arũmani na ende njerũ aingĩ mendete o ya kũrĩa tu no ti ya gũiki kũmbĩ wũiye woi Sami nĩ Nairobi ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia ndeto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana rĩu wambetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama
nyama na njohi. Nitui ndari muthako guo Ngai anyumbite, riu ndi muthaka makiria hakite thiuna ndwara. Matumbĩ macio ndahũthagĩrwo na matitũire, thĩndũĩ marĩ ma kĩenyenji na rĩu nĩ mburũira. Woiye woi Sami nĩ Nairobi, ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia. Ndeto icio we ũrahe iruga ndingĩririkana, rĩu wambetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi. Shoti waya salimia wakisoga, tiga kurora kwanyu Nyandarua ũgathirware, ũkiugaga nĩ ndaturũkirie atĩ ndũkanyona rĩngĩ. Etha mũthenya ũmwe ũtũme bĩa njũke twaragie, ũririkane to nginya njũke ona bĩa nĩ ndĩaga. Woiye woi Sami nĩ Nairobi, ũrĩa gwathire ndoka taũni ona ndimenyanagia. Ndeto icio we ũrahe iruga ndingĩririkana, rĩu wambetĩtie ĩrĩa ndigĩtie no ya nyama na njohi. Mafti salimia Jen, my sister Samido wakwĩra no ũramĩkuya onia kahoiti mwana wa hoiti. Woi woi Sami nĩ Nairobi, no kuhanga hapa na pale getha mutu, na ndingĩthũra ũnyone rĩngĩ wĩiganĩre. Njũĩ wega wĩngaratega mwana witũ. Thank you so much. Aya, urugito ajiro wawaya liborwega muno. Ragito kinyeria dashikana. Kinyeria wega dakane sigana na turugie ithaa ritu. Kire muthenya ni wa Sunday edition. How are you doing? Uko fitina sana. Rekondeje mwanya thinata fulani ya Rashoria Sunday edition. Icokia ngatho wega ta wega by the ithaa rĩrĩ nĩ ithaa ritũ rĩa ndereti nĩkũmenya ũguo. Yes, tuko nayo siku ya leo, lazima tuipige, lazima tuikile gwera maũndũ mathi na kũu. Nĩ ndacemania na maũndũ na kũu, ndacemania namo nginya tuigĩrĩra nĩgetha tũgagĩteithagia mũndũ o mũndũ na rita rĩake. Kwĩragwo ndeto njega nĩ ĩrĩa njariĩ na kwaria nĩ kwendana, kuongea si ni kupendana. Twetha wagĩrĩru ithuothe rĩ twĩkorwo ithuothe tare na ki te maũndũ maingĩ maragĩtũthumbũra sawa. Aya tiruta nganja thaici ciandĩte wega thacikana. Aya nĩ ciakinya tambe turuge ithaa mũndũ wa Ngai, tondũ thaici tũraria nawe nĩ thaa 7 cia kĩroko na nĩ yakĩrega. Mbona kata View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania,
Blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 000130. Reke Ngogoyo ĩtuoe Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere konyoka tũirio nĩ Ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ mĩkanda cia tene cigana mere na kuna Ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa kiumia. Tani nengero kigwana nĩibũkenyũria nĩgĩtanuke na inye tume Ngogoyo. Thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ Inoro. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Ndĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia, nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka. Nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama Mobile Spares kuhana atia kairitu. Ngai nĩandomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda, no akorwo atakinyanĩire kĩro ta irio ngĩenda, no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri. Nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria Jemo Shuma. Ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo nongĩmake mũno, na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa, tondũ nongĩ
ngorirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ. Philip Waring Image kuhana tia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge Ongekorwo wanendo anda toyo ndongerekererio onge Otomaga chiganere wega takanaga kionga Nogatoma arata kwa inge mesirie ni wathukirie Nongĩkĩona tandĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ Nongĩkĩona tandĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ. Jerry Wauji Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Guadaru Natondo akwa nenda kimwendire fiyo na ngerekia Nendioririe mondo kimonda kogwo nendi kwenda gũtarwo Nigai totindekane okoria tũgaitanĩrĩra Oyo nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ Nongĩkĩona tandĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ Nongĩkĩona tandĩmũhĩngĩcendoka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ. Njoroge wa Ndũndũri Eoria Winston Geithiria producer Jabu Mono Kũiganania Timu Wanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo Wedoma mtoto wa Kiambu atukinyeria mugwaje katikira kashikana na ekane keda tukisonga nayo vilivyo tusikona tadi tamati niko kwelete atireu kuma Wednesday ithuĩ twi barabara mwikari akudogo itu okay kudogo tu fly Jafine Ijinia Mawingu Miharati wa Johinol Karau na kundu wetwo Nyahururu kuniko tukarikiriria sawa sawa ndikana ate ni mufango mwega muno makiria ithuĩ Noro FM tugucerera odumo tunyitanire na jipange na view sasa kurehere caravan njega muno makiria tukora kurehera mugithi munene muno makiria na oho tucemanie nawe na tugutuge na kimajika kia besha na nikwambiria ciringi 50,000 500,000 ondo muna nginyagia ki milioni 2 tutuba kidogo tu tariki 15 niguo ndakwira tukambiria haria flyover Jafine Ijinia Mawingu Miharati wa Johiol Karao na Nyahururu turikiririe na kudogo tu Nyahururu sawa rucini no tene muno tariki 13 kilo ni Thursday next week tukambiria kudogo tu Nyahururu kia maina mairi 7 kwa Wajiko Kanga Adumwe na Mathengera Karade Tamade Kinaba Sifiri Olmurana Rumuruti Oljabet na hodo turikiririe na Nyahururu sawa kirokora rushini tene piu tariki 17 ambayo ni Friday tabiria Mairoinya gwako ngo daragwa jikaze uruto makutano na irutia Kiawara na Rumoru na Nyukie Chaka Muiga na Nyeri
sawa tariki 18 ni Saturday turikirie kuria Nyeri Karatina Kiagai Kagumo Kirugoya Kutus Kagio Ngurubani Makutano Odume na kudugu tu Nyairobi sawa ribondo karigithio mithu iregendare ni mundu gwitwo Tony Young Joy wa mama na ucokeshamani na America Inoro FM atakuletea ni Jeff Kuria Joy wa Masharia mwalimu mushwe karibu mukorino Jonato ndomwe na kimiti wa Getauni wakiyumiria tushemanie nawe na tugutuge na besha farifari kumaku uko Inoro FM tunyitarira na jipange na view sasa ndakwa kuma tariki 15 ya tariki 14 tukutane sisi wote au sio Jomwanya thirana Bosco Nitutora na ikinyago ikinya tafarira ini ya rashuria ni tafarira ya rashuria tidutagaja maudu makihana utaguo ni tafarira ya rashuria na Jomwanya thira. Asante wega, mimi na bonganga na wewe tunasikia mzuri. Haro Inoro. Jambo. Hello. Yey. Oziani. Kama na kirere mami, how are you doing? I'm doing fine. Thank you. What about you? Mimi niko fit tena sana mama yangu gaigua wega gorona gakenanaga muturira mwathani witu. Akere gwa tutitodera ngai uyu. Akere ni hega. Riu ne jigura ema muci ucio. Na karafu. Yes. Na jahure patroni Dr. James Mureithi akang'ara rucini ruru rwega na mutumia wake. Muthuri twendete na tukahe gitio tukamurutira ngobia ni ria tiragirira ceceni no ito ya Inoro oneho o hamwe na bururi. Yes. Ngai amurathime na mwikage wega. Riu Jomo ndirakwendithirie ihinda riega. Ndumwe nae mama witu. Tugithie na mbere na cui no kinya haria turirikiriria kinya ria twitigira twahutia karuri gitu nengererie ndungata Ngai Reverend Muturi wa Muiru. Ituthie na mbere. Yes. Nekejara hore njugu na ale soto ndundo ima mitambo-ini 24/7 na mwalimu Jago ni na Mwangi Njogo na Njogo akihio na Macaria Mukurino. Iso watu anarimwe ne komithagia mena wa Njohi magekomithia biũ. Yes. Mundu gwitwo Ndama wa Karatu nake arahuke na githenya wa Cimboroa na JM Nenge wa kumenya Beni Githu Leuri wa engineer na Dedani wa Mikogi na wa Urongogi na Pastor Gatiba wa Getao. Yes. Ya papa kore Murungaro na Mwangida wa ithe wa Gaceru wa Rumagogo Amiru wa Murungaro Mimero wa Kanyanjara. Othe na tondu turengi uria kuriganya tonga maina wa maguru haria mwiki. Thank you. Ole matiara huke no merage ni ndimendete na tuikare haha mutambo-ini utwendete wa Inoro makiria ihinda riri ria racuria. Asante. Ihinda riega ritukenagia. Thank you mami witu. Koro ciguaga wega. Niguo. Makiria muthenya umunene uguo wa Saturday. Yes. Mahinda maria wakiingira. Nitukenaga muno Jomwanya thira. Thank you akamano. Isaia 55 na muhari wa gatandatu koiga Maathai Mwathani mahinda maria angionekana mumukaire hindi ria ri hakuhi. Yes. Irugo tiguo kwagiriire. Niguo. Isaia 45 na go muhari wa gatatu koiga ati ari tuhithagiririe indo citu kuri hithitwo tonga witu kuri hithitwo nduma-ini. Unikuo Ngai witu ari tuhithuragiria githe ndakire mwega. Niguo. Tutigitolera Ngai uyu. I tell you. Amen. Nitokwaria hindi ingi. Thank you akamano. Thank you. Haya basi tutagaja. Thank you so much wakamano wa Kirere. Na Pastor Dorcas na wenda kuona haria ukiri. Thank you so much rajira kilomita abo ino gataiga darahitwo ni toro araga traida uthari ria muthiani wari tuhekigo kia Ngai tusikie muzuri ria ukigwa maundu maku ta magika kindu gwitwo akorwo ni hinya ria maundu maku makorwo ati we ni wagite na mwihoko ni uriganirwo ati Ngai witu kono kona ta Ngai agutiganeirie giaga na mwihoko hingo ciothe karora mutharabai-ini turagia maru gia ndugu yaku na Ngai na one maundu maku mothe ni mekwagira ni kuna mwihoko iko hihi ni handu thire kibarua kana ni thire wira kwaga kumia kaga wa kuinukia kindu menyaga ati rucio no muthenya na gutire ukiaga atori ungi acha muturi muno ndagaga mamito turajiraga muturi muno Jomo ndagaga uria kurakire ira ri tiguo gwikio muthi ndiganiro ni maria marahanikire ira
urore umuthi tari muthenya mweru gukorwo ati ura kurahanikira ati gukuhanika umuthi sawa sawa. Turagio ni mwihoko, tutaturagio ni mwihoko hingo ciothe. Waigua ta mwihoko urora ukigua ta uritwo ni hinya biu, ririkana we mau uragerera ri tokorwo he mundu ungi uragerera mangi maritu gukira mau maku. We wionage wita shujaa, wita kionereria kiati ni kuri Ngai amatu-ini. Are we together? Good one. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Basa nĩ tũranĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, tũheane mwĩhoko. Mũthĩ tuna ndereti nĩ kwaranĩria na kũheana mwĩhoko, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno tũrĩtwo nĩ mwĩhoko, nĩ andũ aingĩ mũno tũrĩtwo nĩ hinya. Reke tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngĩcokereria tũheane ciugo cia mwĩhoko. Kurirua taguciarwo na thina ukarerwo na thina na riu uri na thina ngoda gukwira muthi kuri maiguaga uguo no riu ngoro ciao iraraho gikeno no riu ngoro ciao iraraho gikeno riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona telivitare ni kuri na mwihoko onataga mawera nĩ kũrĩ na mwĩhoko onataga mawera nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aingĩ mena andũ thibitarĩ biruno kũneneha mararigwo nĩkĩ atĩa mwĩhoko wanyu wĩho ngwenda mũgĩe na hinya Tumaye tumanaga riria kurathi gukia Tumaye tumanaga riria kurathi gukia Riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko. Tuire na gucokio karigagwo kari atia kuma guciarwo gwaku tuire na mathina githomo wathomire urigagwo ni giake muthenya umwe ni ugukira riũa rĩkwerekeire muthenya umwe ni ugukira riũa rĩkwerekeire riria kwina mathina ni kuri na mwĩhoko ona telivitari ni kuri na mwĩhoko onataga mawera ni kuri na mwĩhoko onataga mawera ni kuri na mwĩhoko. Riu nĩ mĩaka 5 kuma mũthuri gwakua kwĩ nyingĩ macira gũtũraga igoti-inĩ andũ anyu matũraga mamũherithagia na ciana makienda kumutunya indo-ini cianyu makienda kumutunya indo-ini cianyu riria kwina mathina ni kuri na mwĩhoko ona telivitari ni kuri na mwĩhoko ona twaga mawira ni kuri na mwĩhoko ona twaga mawira ni kuri na mwĩhoko. Monyaririkaga ni kuingĩrwo nyũmba ciana kũraragĩra nĩũndũ wa kwaga mbeca reke ngũire mũrata ũgĩe na wetereri rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona telivitari nĩ kũrĩ na mwĩhoko
onatwaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko onatwaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Dansoa forklift Mofamua maovakado Geithikadani Dam Nama Untiri kurirua Taguciarwo na thĩna Ũkarerwo na thĩna Na rĩu ũrĩo na thĩna Ngwenda gũkwĩra mũthĩ Kũrĩ maiguaga ũguo No rĩu ngoro ciao Iraraho gĩkeno No rĩu ngoro ciao Iraraho gĩkeno Rĩrĩa kwĩna mathĩna Nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona ta thibitarĩ Nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra Nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aingĩ mena andũ thibitarĩ Miruno kũneneha mararigomeke atĩa Mwĩhoko wanyu wĩho Ngwenda mũgĩe na hinya Maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa Maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Tũire na gwĩcokio karigagwo karĩ atĩa Kuma gũciarwo gwaku tũire na mathĩna Gĩthomo wathomire ũrigagwo nĩ gĩakĩ Mũthenya ũmwe nĩ ũgũkĩa riũa rĩkwerekeire Mũthenya ũmwe nĩ ũgũkĩa riũa rĩkwerekeire Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu nĩ mĩaka ĩtano kuma mũthuri gwakua Ngũĩ nyingĩ macira gũtũraga igoti-inĩ Andũ anyu matũraga mamũherithagia na ciana Makĩenda kũmũtunya indo-inĩ cianyu Makĩenda kũmũtunya indo-inĩ cianyu Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Nyarirĩkaga nĩ kũhingĩrwo nyũmba Ciana kũraragĩra nĩũndũ wa kwaga mbeca Reke ngwĩre mũrata ũgĩe na wetereri Rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko Rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko Rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Dansoa forklift Mofamua maovakado Geithikadani Dama wa mobile spares Ndagũithia thimũ
Jeff Warugai Geithia Maina wa Mahoga nĩ mũno Jerry Wauti Wapidirangu Mwangaza Insurance Maina wa Two Bros nĩ kũrĩ na mwĩhoko Wapi Jesse Skylights Geithia Maina wa Mahoga nĩ mũno Jerry Wauti Wapidirangu Mwangaza Insurance Maina wa Two Bros nĩ kũrĩ na mwĩhoko Wapi Jesse Skylights $90K comes on nikulina mwihoko thini wa maundu mothe good one ndakora utuko wa muthi ni ndo hihi maundu ne matuikarire uria hihi we wanekora wi handu hatikaini niguo muthi ta muthenya wa kuruta wira muthenya wa kuheana mwihoko kaundu kau uragerera ri tokorwo hihi mundu akagerera mathina mu uragerera ndekeno he mundu ana magerera na weri we no atukire wa kuma handu hau na hihi ni wahindire na ukihona ni undu uriku ucio we wanagerera ungienda mundu ngida kanagerere rithi bari hatikaini ri wekire atia ukaitoranirie ukaitucire utuhe uwoni waku sawa sawa agie wasola ya kirimona wa Kenya Kinywa ni salimiwa sana mwena wanga akiwa Outspan Eldoret kani nicheze wiki wa Joseka Tutura hai njemo wacha ile sisi niko na nyuki tuweke moja wa subusa thida mayari ni idha ria kuheana mwihoko halo Inoro jambo Mzuri sana. Asante sana. Hiyo ndio Maina kuma Erubagon. Yes. Hello. Na maundu guku ni mega muno. Twarita wega muno. Yes. Riu ndore itangenda igira kumiria mundu. Ndugakuage ngoro ati tondu wina mathina. Yes. Tondu thoko ni thina wina goriki wa kurarira he mundu wina murimu. Na kire na bia na ndege nona riu agakorwo ena kinaini ni arona indo ciothe araria na udangi na riu dangi atakuria tondu wakina murimu. Yes. Ni nduri kwe banagerera ni no ndanagerera na magerera maingi tondu ndagathie kwacu miaka mingi muno wana ndiambire kwacu miaka mingi muno kuma ndikira kindu class 8 1981 yes 91 wenda ndikire kwandikwo kuria kunditagwo mirangiri wa kurithia nĩũkanjĩtie guo ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gaito Fish cia ni kũu ngĩarĩ kwa wĩra wa mbucĩrĩ nyuma kũu ngĩthomithia kothi ka ndereba rĩu ngorwo ndĩ ndereba na ithũrie mũndũ ũngĩkorwo na kawĩra na niĩ no nyende ka ndereba yes tondũ ndekwana cithiĩre ta mĩeri ta ĩtatũ ũguo mũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda ndereba wa rori ũguo na njarĩrie tondũ andũ nĩ gũteithania nĩguo na ndigana no heane namba yako mĩheane namba ya ndĩragwo John Maina wa Moni yes namba yakwa nĩ 031 62 yes 9700 Ndaka mũthuri mwaka wakwa pole mũno tũgwenjerwo photo pole mũno tondũ kwĩndĩ abatũne ndigĩtonyeka kũgũrũ pole sana ndigĩaga photo nĩ sambĩki itũ mũno gũkĩinoro yes ndĩkũgũrĩra rwĩmbo rũmwe wa Mũigai wa Njoroge rũrĩkũ rwĩtagwo twĩyũmĩrĩrie safi na ndũgeithirie andũ erĩ mbaũ nĩ ũmĩra maikara mĩtambo-inĩ thank you Inoro nĩ mũciĩ thank you daddy
Ndege muno. Haya basi. Bas tutagaja muthire muthenya wa kumaniriria ndi undu uriku ucio we wagereire na we umire atia hau. Yes, nigetha umiririe ucio ngi hihi wikorwo uragerera ki kaundu orota kau muthi ni muthenya wa kuheana mwihoko huko Inoro FM na Jamwanya Thira. Halo Inoro. Jambo. Halo, mambo? Fiti tena sana. Mimi nakusikia sana. Asante. Uralia na mungige wa sura ikonya kinywa. Aha. Dina kaulu jomo. Aha, joka nayo. Halo? Yes, ndakuigwa. Ani ndakuigwa reure. Niye ndanagerera. Halo? Ndina mbere baba itu. Niye ndanagerera. Uma 1992. Niye ndandikitwo handu. Yes. Ndandikitwo wira wa kureithia. Riu ndandikwo wira wa kureithia riu ngicoka ngiuma hau ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Bahati. Mahiga batukuya kuhuragwo mahiga. Ngĩhũra mahiga ta mĩaka 3 ĩna. Ngĩcoka ngiuma hau rĩu ngĩthiĩ Eldoret. Rĩu ndathiĩ Eldoret ngĩandĩkwo wĩra wa caretaker rĩu ngoragwo wĩra wa caretaker. Rĩu niĩ no nyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩa anagerera rĩ ndagate mwĩhoko, Ngai no akamuonekanĩra. Nĩ wega Jomo. Asante sana my brother. Reke ngeithie rĩ. Tũkĩreka ngeithie Njoroge wa Kĩhuyo ĩ. Na mami witũ harĩa Sura ikonya kinywa etagwo nyina wa Mathu ageithĩke. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wakwe harĩa Kiamba Eldoret ageithĩke mũno hau kanitha-inĩ wa KAG ũrĩa wacinirwo. Ageithĩke mũno etagwo Margaret Shushu Wambui. Safi. Asante sana na wako ule Kiajoya. Asante. Okay. Asante sana. Thank you. Good. Butuli muno dagaga. Ndigitwa kiuga ati rutori ragerera kaundu keho tiru ikaroro uguo. Na wega gakiumagara kwaranagia na andu. Ni ndakwira kaundu kau ragerera ungi ana kagerera. Gugu tuthina bena kwiyumia tondu tuturaga ni kwiyumia. Halo Inoro. Jambo. Jambo. Nzuri sana. Asante sana. Ni ngiya tirire Jomo. Okomugro waria gutire muru tari wagerera mathina. Koguo ni ingiuga mundu agite kuhoya na Ngai ni ari muonekanagira. Yes. Tondu mathina tuma mundu e wiki. No nginya mundu ambeagire thina-ini nigikwiragwo thina kimiri. One. Wa kahinda kanini. Yes. Ona Ngai akuonekanira ri. Agacoka agakurathima. Yes. Na agakurora wega na agakuza na moyo na agakuhe ũrĩera. Tondu tigane Ngai tutigikahihia. Thank you. Ni. Asante sana. Niema. Ciugo cia mwĩhoko. Thengi muno emakire kũrĩa mwena wa Mũnyuthĩka. Jomo thina wa andu angi ni gukorwo ati mundu arathimwo ni ariganagirwo kuria aumite na kambia kuonia andu aria angi matharau. Shuka Mungu Baba, shuka tukuone we nawe warathimwo riria kurathimwo itikira kuona ati muturire hana bathi we ni kuma uma stage iyo kana uma gikiro kimwe wathi gikiro kiu kingi tiga kuona andu aragite matari andu ona ori ihinda ria ona ori kinya muthenya wa irathimo ciao ni gukia urakia. Koguo nawe warathimwo nyihie Ngai akwambararie ama vuvu. Good one. Tusongete wega ta wega tukisonga nayo hadi tamati. Ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo. Poa sana. Fiti. Yeke to dani wa gavana. Kwa gavana kwero atia. Gavana gutire na kauru no he. Na riwa ria. Yes. Una weka muno ne kurehe tokio. Nigetha andu makorwo makiona mamenereria. Niguo. Riu ni nditandanieri.
Niĩ in short, niĩ marĩa ngereire nĩ mari. Ta marĩkũ ũguo? No ngona Ngai nĩ arutaga wĩra wake. I know. Rĩu niĩ Jomo niĩ nĩ ndonaga na nĩ ndarĩ na mũtumia. Ndarĩ na ciana 3. Yes. Kabere karĩ na mĩaka 7. Ndabuatanĩrĩtie na mũndũ. Rĩu bahati mbaya ngĩthiĩ kũmamathĩra ngĩhũrwo nĩ baruti na gũkũ Kware. Na tondũ mũtumia ũcio arĩ mũrũrĩrĩ wa na gũkũ Eldoret, matikuaga ciana. Andigĩire twana twakwa o hau. We agĩkua akĩlose hope, akĩona mũtũrĩre nĩ wathira nĩ wakinya mũico. Mũndũ ũrĩa ũrarehaga kamũtu nĩwe ũcio rĩu nĩ ikara hau thĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndatukanĩirwo mũno. Ndiangĩahotire gũthiĩ handũ kana gwĩka atĩa. Andigĩire twana twakwa hau. Twana tũtũ tũtirĩ cũĩ atĩ nĩ ngũtũtwara gwa cũhe nĩguo kana kwao. Niĩ Jomo ũrĩa ndonire nĩ niĩ njũĩ. Na thaa ici nĩ anake agima. Twana tũu ka mũico kena mĩaka 15. Mũthuri mũgima rĩu ũcio. Na nĩ niĩ ndĩtũrerete. Rĩrĩa ũcũrwo ũguo nyoka ngĩhikia ũngĩ tũrĩte maitho ũguo nake mathĩna magĩcindi nake akĩgucia. Niĩ ngĩtigĩrwo tũhĩĩ tũrĩa twakwa. Niĩ ndũraga ndĩmahoyagĩra, ndĩaga nĩ ũndũ wa kũhoya, wa kũnjiguĩra tha akanengera kĩrĩa kũne, wa kũne mũtu akahe, na ciana ciakwa no cirathiĩ na mbere. Hĩndĩ hakinyĩte gĩtiribu kĩu ndakomagĩra nginya tũkũnia, na rĩu Ngai nĩ andathimĩte. Nĩngoragwo na gatanda na kamatirĩci, na twana twakwa no tũrathoma. Mungu mbere. Nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai na andũ a wendi. Rĩu niĩ njĩre mũndũ ona kũrarĩra kũu gũtigakũmakie. Niĩ ndanararĩra maita ndiwĩkiri na akiri. Nginya nganyita twana tũu twakwa tumĩrage bara. Tũgathiĩ kinya street-inĩ. Tũgatinda taũni tũkĩũrĩra thikũ ya Saturday. Nĩgetha Monday tuone kana nĩ tũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa. Nginya wa ũmũthĩ ũyũ no ndĩraturagwo. Mungu mbere. Niĩ nginya nĩhingagĩrwo nyũmba. Ĩkahingwo tha thikũ 2 ngahoya Ngai. Mũndũ wa wendi mwega akaumĩra akauga nĩ ndarĩra Danieli mĩeri 2. Thikũ cigathonga na ndirĩ ndeciria kwĩruta muoyo. Koguo mũndũ wĩ hau ũreciria atĩ ena thĩna mũnene atĩ nĩ akwĩruta muoyo, nĩ atige nĩ ahũgũke mwena ũngĩ one Ngai nĩ ekaga maũndũ manene atĩ Danieli ndonaga. Niona ndararĩra thikũ 2 ndimakaga, tondũ nĩmenyaga thikũ ya gatatũ ndikararĩra. Kĩndũ kĩũru nĩ wage maĩ nyũmba. Angĩkorwo wĩna tũmaĩ nyũmba camũkia, we no ũkĩre rũcinĩ angĩkorwo nĩ ũrona hũra kagũrũ, etha gabarũa o gothe, ndũngĩaga thikũ 3. Ũguo nĩguo nĩngoragwo njĩtĩkĩtie Jomo. Mungu mbele. Nĩ ndaigua wa Kamano hau, nĩ ndaigua Emma wa Mũnyũ, na macambiki mothe andũ nĩ meyũmie ta Danieli. Asante. Na niĩ bado no ndĩyũmagia na ndirĩ ndarũci hope nginya wa Ngai. Mungu mbere. Ngai no egũka hakika na maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, na nĩ njũĩ no akanduta harĩa ndĩ. Mungu mbere. Anyambatĩrie hau hangĩ nĩguo angĩkorwo nĩ ciana icio thaa ici nĩ andũ agima. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Exactly. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Rĩrĩa we ũkuona ta wĩna thĩna ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũkamenya hena mũndũ wĩragĩrĩra maũndũ maritũ
gukira macio maku. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Phyllis Mbuthia haha rwĩmbo rwake rwega mũno mwĩhoko witũ. Mahomete na wala mali shoka no tamagandetio otirore na hinya wa kwihonokia nikio uteithio wito no kore we Ngai nikio uteithio wito no kore we nire moyo wito onalerea otumanete mono onalerea otale na moyo Ngai ona Naomi Bethire mutu da kwa ngaragu ne mathameire forori wa koraya muthuri wake na ciana magĩkwĩra kuo Naomi etheneire forori wa koraya nĩwe mwĩhoko witũ onalerea ũtumanĩte mũno onalerea ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona ona twagerio mwakine no tũtwĩkanagia ona rĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mĩtandĩko kũu nĩ Ngai witũ tũtharaga kũu nĩ Ngai witũ tũrutaga nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga nĩguo twĩrĩire kũhonia bũrũri witũ na tũgagwĩtĩkia wendo ũrĩ wa maheni ndũtariĩ ta mũndũ wothe wĩricũkwo we nĩkĩo mwĩhoko witũ no kũrĩ we nĩkĩo ũteithio witũ no kũrĩ we nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga nganja igatũthira tũkwĩhokaga ngoro ikahorera nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga nganja igatũthira tũkwĩhokaga ngoro ikahorera nĩguo twĩrĩire kũhonia bũrũri witũ na tũgagwĩtĩkia wendo ũrĩ wa maheni ndũtariĩ ta mũndũ wothe wĩricũkwo we nĩkĩo mwĩhoko witũ no kũrĩ we nĩkĩo ũteithio witũ no kũrĩ we nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga nganja igatũthira tũkwĩhokaga ngoro ikahorera nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga nganja igatũthira tũkwĩhokaga ngoro ikahorera.
It's a good one. Thank you so much, Muruto Phyllis Mbuthia. Phyllis Mbuthia. Rwega muno ati mwihoko witu. Utuko wa umuthi ni twerana nati ni kuhika atia ni kuheana mwihoko. Gudikani ati maundu maria mothe uragerera we ririkana he ungi uragerera maundu mariku uragerera maundu ta macio tiga kwimena he no ngi uragerera maundu maritu gukira mawe urauga ati uragerera. Are we together? Good. Umuthi ni muthenya wa wira na kuruta wira orokuga tu oho tukimenyaga ati kwaria ni kwendana, si ndio? Thimu cioko ciothe ikire oni andu mwena kuria kwa ethemethi maundu mothe makiri chonjo na njira orota iyo. Halo Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Kweratia. Dinazuri. Kwaria nao. Wana kezo. Kezo mwena oriko. Wana mukoini. Yes. Na iko direct to tuko muthi. Ni muthenya wa kuheana mwihoko. Ni uba seriko ni ko na mwihoko. Wow. Maita peita amso. Daru thaka orore baba itu. Ni uba sida. Yes. Ani uba sere borore. Ida kudre gara ba ro Jesu kama dhamaki. Roriko. Jesu kama dhamaki. Okay. Ida kudre gara nia. Safi. Adu na mage na mwihoko mudu to jamo. Ana koma ka na maigere. Buni agere kuyomia. We ni hari ndu wanagerera ungienda kukorwo ati tuthome na riaku wire mundu unyinda nagerera unanona na ni wega weiturwe dakika tano. Niye. Ndana viko ndo kwa mundu wira au parera niore. Era masara Jesu maiginya okoma niyo. Maginya ka aginya ko ginya iri yoe. Pise dak ho agaya tiwa gaya re bere. Ya bese mudana kunyo. Mushara. Mushara dana kunyo wona iga. Okoma niyo niyo. Ai gakiza gaitu dare kire bere. To muturi muno nake ndakiagaga. Muturi muno ndakiagaga re. Eso kan kiza todo hau todo abere kunyandika kana to gukode wa muico ri hau wira ine ri gaya prisia gena hadu hagi kana golo de hadu hagi utaka wira uri ku hindi yo nie utawira hadu ya kuguo nigo wina kothi yaku babait dina kothi iriku wina kothi iriku baba ni kothi yako dena ndina riri yako dena akinyothi nona ni ugithio uguo ona wakiandikwo ni mundu ni kuhingura kanyothi gaku na maundu makoma makiagirire na njira orota iyo wega nego digiaguru kumangai one ame nindira kiyaga au dikuyaga to hala ginya hala atigana ikida ko hikira gira gira kwatari ati hado gona hena hinya yes gona hala no ginya ugitia hala ginya tene no ginya mexio no ginya ya tene no ni how ndage de sa jesi nikejo mo yes you ati ati ho yes ginya hala da na ro kana do akido kya modu wana izero yes nani kutikiro do ete ke umi modu aza no ginya yiruga kuga ni kwena mwihoko ginya mudu akiyo no koma na marikuwe. Thank you. Toa kan nikito akiwa gayare bere. Asante. Jamo ito. Thank you daddy. Ni basare bora iro kuna iganania. Ya ro mudu gito kamuthamaki. Anakogea taka jamo ito re. Toa se ginya ro Carolina. Original. Original wake.
ati jeterera tutwarane Papa Toma ni patu. Asante Kabisa fino tukoma huduma nawe ukitisha mimi na kujenga mothe tugire ati modo turagerera maritoro kuga tugutiri mundu turagerera oro kaundu karamutanga kaundu karatumoko na he gane ginyire muthia na kigatiri tukatugirire maundu ma moitu mothe haha voi-ini kuhiriria nigetha tukiatia tuigue woni ucio waku nigetha maundu mau uragerera ri magakorwo hihi makire kindu gwitwo kiguni hari mundu ungi undu we utire thiini wa thina ucio ri ugote kuruta mundu ungi. Good morning Njomo. Subukia gwa kahiga twi hamwe muno mitambo-ini ricio ni David Kiarie wa Thubukia na ngwira baba itu Kiarie matumage emwe atumaga mwana manana Oka kunikita igesi ciothe. Haya, emakuma mwenye thika turi hamwe kuma sana. Papa Toma, tukuhiririe tutwarane. Mweteta Onege koyo oigire Wayotora gyokia musie Tuirende mwetigagira Ingangona ngomwariria nume Omuthene ndatua mikoa Wasiaro mwakinyongithie Na tondo manekeitheka Nonginya nyumure ngoro Nĩngwĩyaria Nĩnjĩtagwo Papa Toma Na mwĩrĩ ndĩ bacara Ciana ciakwa ciĩ magũrũ Wĩngĩũrwo ũragwo nacio Na nĩnyendaga gũkwarĩria No nĩndĩ guoya wahiki Ũnyende warie Gĩkũyũ Wĩ Gĩthũngũ nĩkĩndicoga Teterera tutwarane Carolina Gagokinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tutwarane Teterera tutwarane Carolina Gagokinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tutwarane Kaka designer Hold on a minute, twist it, please. Nakorwo nĩndoĩtene Wĩngorota ya Mariamu Ingĩyohaga na njamu Na tũngĩendanire tene Ĩrahuanaga gapopi Kaithĩte mũtang'oe Karekerio hĩtũke Nongatigwo ngĩarĩria Gĩterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gĩterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Watutura Numereake mdogo Niwajekerire ngoma Cia wendo itamenyanagia Ũkiumĩra wĩra-inĩ No nginya ũkore bara Ũngĩhĩtia wage gũka Kĩrĩa gĩkaiyũra ngoro Nganyitwo nĩ iboeka Atarĩ akona twahĩti Gĩterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Gĩterera tũtwarane Carolina Gũkinya manene Carolina Kemie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Rita wandwano
Karigwo kotara makai Yongenyitwo mĩgwate Nakahoya ndũgakorwo Nĩ wendo wathiĩ kũheana Nakenire Jumatatũ Wĩnda kuona ũtarĩ mũthayu Ndeterera tũtwarane Carolina Igagũkinya manene Carolina Kenie nginye manene Gũkinyĩre tũtwarane Ndeterera tũtwarane Carolina Igagũkinya manene Carolina Kenie nginye manene Gũkinyĩre tũtwarane Ngoma ciakwa no iorere Weterera tũtwarane Na wĩtĩkĩra twendane Nyota wa wendo ndĩnaguo Wanyotanga kũnyotora Ndanoga ũkanogora Ũhingie wendi wa Ngai Na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete Ũhingie wendi wa Ngai Na mũndũ ũrĩa ũngĩ Ndeterera tũtwarane Carolina Igagũkinya manene Carolina Kenie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Ndeterera tũtwarane Carolina Igagũkinya manene Carolina Kenie nginya manene Gũkinyĩre tũtwarane Usiende mbali Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Jomwanya thira na Bosco Shesheni hakuhe nawe. Eka kama zamaki Neitafu deraiganania ya wendo yo vito tutida nyongerere None faida yaguo miaka ere time nini Okere siakwa fengi yako no kuruta Wadire karimu fengi yako no kuruta Wadire karimu ni wake dire muvugo Owendo wakama idhafu le mama inasi Togo tue karata idhafu le mama inasi Togo tue karata Jackie wako just courage Wewe kwapia Kita kuiva Netime talaga menya Wikaranya nawe kakwande mutheni muno Kariginya nyumba wewe ndagukũria maisha Ũkenaga mũno ngũtwarĩte andũrarĩa Ngũkũnaga cohi ngũtwarĩte andũrarĩa Ngũkũnaga cohi-inĩ wake ndire mũhuo Owendo gakama ithabu rĩ mama inasi Tũgũtuĩka rata ithabu rĩ mama inasi
wapata spono mena sikino dia Imona gangi kendio Kejuria todie kuingi kwera direna kendo Waragia tamona Raitisi ako dinge siona Elitare mesa nondena sino unikeo Keiganako nondena sino unikeo Keiganako ni wake dire muhuo Ovedoga kama idha fulu mama inasi Togo tue karata idha fulu mama inasi Togo tue karata Matino aromatirio Karawaina ina wabidiko Ukai moja nerelia kuliwe Miaka yako no erabie Maito no arateta fafana ke no guteta Marenda kweona nawe no gutura chimu Withondeka sekwinge tia kwirende toisio Rugaga na iguru inge tia kwirende toisio Rugaga na iguru ni wake ndire muhuo Ogendoga kama idha fuli mama inasi Togo tue karata idha fuli mama inasi Togo tue karata Mama inasi Eke tuti kerata no neko geturo muno Tondo ni kwedete ninge vyo kire mudaka Wagute nawe no die otakumerelia Wendo wa mateso no die otakumerelia Wendo wa mateso ni wake ndire muhuo Ogendo kama idha fuli mama inasi Togo tue karata idha fuli mama inasi Togo tue karata Engineer Michael Mosiri Nimeria memia kibda mwana Jeffrey No, neta mure Alright, thank you so much Murugutu Joshua Kamuthamaki Nalibora muno na ithabu ndiraigania nirwo tukinyiria wega thaa cigana thaa inyanya aya itugitie ndagika ni ithatu gukucagurite chini akuhe nawe ini atia hii kisha kakata amekata kabisa huyu Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai move nemutare Inoro, Inoro, Inoro FM Nekeroro neruto me ania Reke ngogoyo ituae ngogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe Wambere nduri wacho nora mbere Yada konyo kata irio ni ngogoyo ya iwai Ire giraro koine Kada cia tene Sigaga mere na kuna ngogoyo back to back nyitanira nanie gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa kiumia Tani nengero tigwana neibo kenyoja Nigitanu kena inye tume ngogoyo thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatataũkĩ Inoro Alright, good one, asante sana ni kona jomwanya thirari nyanya kahitugedeka na ithano gukucagurite tukisonga nayo hadi tamate bohorero hanini muri gutojo Kamuthamaki duka nawe ndagika itari harai uri thamaki mitabo ine thank you so much kumwe na wa miguta mudu gitu musiri wa rusi nimekupata ajeje moto ya muno makiri tuguthikiririe oroku gatu tukisonga nayo gilia itura leo theria miguta githirie mudu gitu bayo githirie mudu gitu riri mudo sami wa Kenya jui na arata o the amwe no cio miguta kifawe-ini kwa doga warurukio guo
koguo mkiigwe mukiri sawa sawa, mkiwa chonjo tena sana. Ama vopo nyinyi ni watu wa nguvu, penda nyinyi tena sana, ama vipi, si ndio? Ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Haya basi, Jomo wa Nyathira na Bosco. Basa tukithiaga na mbere rogo na Bosco manini haya tukinyukia ikinyago ikinya. Tutwarane ikinyago ikinya. Tafarira-ini ya Rashuria na Jomo wa Nyathira. One ho turauga ati undu uria wothe we uragerera, ririkana ati hena mundu ungi uragerera maundu maritu orota macio, kana akorwo hihi maundu mari ureciria we ni maritu hariwe, he ungi uragerera kana uragerera maritu gukira macio maku. Nituheana imwihoko umuthi kuri muthenya ni wa Sunday, tariki ni 10 na cigana, tariki ni 12 ni Sunday, mwaka urorete ogukiinikirira. By the mwaka wa hiuka kuhiuka ai na head resolution to amekite na tukauga ati mwaka utana kinya mweri wa November ati tukorwo wikite maundu meri kana matatu. Ai kora hihi ndikite orona atia kirikane ati wina ki wina meri eri awika maundu macio wabangite gwika kogite ni gwaka wanya ati wina meri eri tu ya gwaka korikitie Inoro shesheni hakuhe nawe. Jipange na Viusasa Caravan ithu Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa turakurehera mugithi munene muno makiria wa Inoro. Rurikanete haha nigucemania nawe ni na cemania kana ithu tucemania nawe na oho tugutuge na kimanjika kia besha farifari kama shilingi 50,000 500,000 odumwe na shilingi milioni 2 mugithi ukahorwo safiri ukahorwo safi tariki ni 13 sawa Jumatano ni Wednesday uthio gwo oroginya tariki ni 18 cine thiko inyanjega tukambiria haria mwena wa fly over tuhetaga fly tuthio gwo ru ni Friday ni kindu gitwo Jumatano Wednesday tariki 15 tubiri haria fly tuhiuke ogwo tuthie Javine engineer tutikanie mawingu tuthie miharati tukinya wa Njohi Olkarao tulikiria na Nyahururu tone gwitukire ugikia tariki 16 mweri wa no kindu gitwo Thursday. Haya tutiorokera Nyahururu ringi tuthie gukia Maina mairo 7 kwa Wanjiku Ekanga Muthengera Karandi Tandari tuthie guo ginya Kinamba Sipiri Olmurano Rumuruti Oljabet na oho turikiria Nyahururu oro ringi tukihuruke tukamewega ningi rucini ri tariki 17 ni Thursday riu ithu acio oro ringi tugigutuga tubiri haria mairo 4 tuthie gwa Kongo Ndaragwa Jikaze Makutano na Irutia Kiawara na Rumoru tuthie gwa tunanyukie tuhitukire Chaka turikiri na kundu gwitu muigana Nyeri sawa tukomea na urige kundu ku turarahuke tariki 18 ni Saturday riu ni ithu acio Nyeri Karati na Kiagai Kagumo Kirugoya Kutuskagio Nguruvani Makutano na hocoke ginya Nairobi thiko inyanjega cia gutuga wega na besha ni Inoro FM na Jipange na Viusasa na tondu mwako ni uhariririo munene munakiria ri riu rukarigithio ni mundu gututo ni Young mundu gututo Joyce wa mama ucoke riu oho ucemania na America Inoro FM tugoretio ni munene witu Jeff Kuria Joy wa Macharia mwalimu mucwe karibu mukulino handu hau Jonathan Gikonyore na Kimiti wa Gitao nima ithu Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya basi gwathi muigiri peke yake cia kuheana mwihoko tuko wao muthi thaici andite wega thi nyanya kahitukia ndagika ni 8 yakwa ni Jomo wa Nyathira jamba ndito makiria jamba kuma miguta igware Jomo acha kuacha basi Jomo unaambiwa uache na uachage baya kusikiage. Halo Inoro. Halo jambo dina dai mwiki mwana makiria na hagabe ndio nawe yes Mwagi kumako kumako Mwagi ndi mana wa Uthaya haha Nyeri Nyeri ari gukena gwita mutaroka na gukuthaya tuguka tu lazima twakija Nyeri ri na Karati na ona Uthayo ihau gatagati-ini hau gatagati-ini
Rĩu-rĩ maranyigĩte tinĩ-rĩ. Yes. Ũngĩnyonera rwĩmbo rwa Bien-rĩ. Jamo. Ndĩrakũigua thiĩ na mbere baba witũ. Ũngĩnyonera rwĩmbo rwa Bien-rĩ rũinagwo Nairobi-rĩ. Rĩu atĩrĩrĩ Jamo. Ndĩrakũigua baba witũ thiĩ na mbere. Ũngĩnyonera rwĩmbo rwa Nairobi rwa Bien-rĩ. Nairobi nayempenda. Unayempenda. Na watu dili. Tulipatana na Imani Nairobi. Ugo. Bien. Ni bien. Na hena logro inago ati ulikuwa wapi kipindi narishwa. Ulikuwa wapi kipindi nanyanyazwa. Mwinishu diyo re aetago. Nitakuchezea ya Bien nimeiona. Umeiona na ingine na ukigota kakao zake kinyarurwa mudo ito Jaimero rwa jirani. Haya sawa basi. Yeu kigira ndetine Jamo itu ri. Akiuga maundu ni makoro mare maingi. Yes. Na maundu mare makoro mare maingi mare makoro mare maringi. Ndo muda wiko story yake kukurikana hare abeirie na hare kinyete ri. Yes. Mudo sino kwa story ginya make. We ni maundu mariko wanagerera maritu muno makiria ungienda kana utangenda mundu agerere. Ni maundu maritangenda mundu agerere. Ni ni handu dare wira. Na lauta wira miaka igana ona Jamo witu ri. Ni giza. Mundu ni dauteire wira akihingiza. Akikwira atia? Dunia ndaramutira wira ginya akagona bia ciakwa cia ginya cia mweri mugima. Wow. Mweri mugima atari anagera ki. Iyaka ni akona Jamo witu. Uni abitira ginya hado Jamo witu. Gitu itu. Wow, kisha kapotea. Thaa nyanya kahĩtũkia ndagĩka 13. Kutoka alo nilikutana naye Kilimani Nairobi 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua faniso kikali saa 5. Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake 5. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni Mungu nikampa moja. She's my namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana. Tushawana. Ndo tushawana. Ndo tushawana.